1182 korwo kinyithia mwena uria uri nigetha ngorwo ngikwamukira mwena uyu undi wa studio ni na nigakwira njitagwo Martin wa Janet. Wiki yaku ikoretwo ihana atia? Ngai witu ni akumenyereire, ni ukoretwo kiumagara na Ngai witu uyu no ukoretwo gikumagaria na ugakorwo ikumenyerera utuko na muthenya ukarara mathaa 24 na Ngai witu agakumenyerera na Ngai agagukiria na ukaimagara na ngari ciakitwo na moko ma andu. Riu twoka kumwira ni agireire ni tondu ni Ngai ni munene na no uratuma tuwarie mihumu ino no uratunengereria arohitia athime mihumu ino twinayo gutire mundu no mwe ungiaria nginya we hau uratwirorera twoka kwambararia Ngai ucio kuhete mihumu ino uratuma ukorwo wi hau uguo kihuhia na ukorwo kinyona thiini wa TV ni yaku ona ukorwo kinjigwa Ngai ucio no twoka kwambararia muthenya wa umuthi ona ucio uratumomerie mata ni tondu korwo ni mundu wa thi akwiraga korwo ni mundu wa thi utuheaga mataga akera mundu nengera Martin wa Janet mata nigetha akahote kwaria thaa ici ni angioria atiriri Martin wa Janet araruta ki araruta ibia cigana araigirira ki angimaiga kuigirira araigirira ki nigetha muturire wake uthie na mbere no tondu ni Ngai uria wi iguru muno tuthamakangira na twambararagia niwe tuka kwambara muthenya wa umuthi ucio tuhete mihumu miega ucio tuhete ugima mwega wa mwiri ucio tumete umagare na ugacoka niwe tuka kwambararia muthenya wa umuthi ndugikuhiririe na wire arataku gutiri undu ungi KESHA ni weyo ni yahurwo safi na umuthi ni kwambararia Ngai kumunengeria irio ciake na riu ni turageria muno ni tondu wa mashabiki gukorwo twina maingi muno mashabiki makaingiha thiini wa bururi witu wa Kenya county ciothe cikaingiha mashabiki tugakorwo tukiaraniria na inyue kugerera mwena-inde wa thimu uguo hende ithe gukinya tukorwo tukioya thimu uguo mwerekera wakwa director producer producer makwa mothe mehariririe muno na thimu ona director akahaririria wega muno henda ikatukorwo tukiaraniria mashabiki maitu magatuinira ukaina gifungo kia rwimbo kiria wiguage kurathima muno nyimbo iria wiguage kurathima thini wa kanitha waku akorwo ni uthia kanitha ukaiga hewira he rwimbo winaga utuinira ha muthenya wa umuthi tondu umuthi ni KESHA na rwimbo ruria ukuina rwa rukurathimaga uguo haririria ngoro yaku wikare hau nginya cihande haria thaa 7 maundu makorwo mega na oho gakuhariria ndungata ya Ngai iria gukutunengereria kiugo kia Ngai umuthi tugukorwo na Bishop Dr. Jane Kingori. Bishop Dr. Jane Kingori ni ogoka haha nigetha tunengereria mugate wa moyo kinya cihande thaa 7 nduikare hau ndukageria guthenga no ukinyerekeria message kuna namba ya 21182 ritwa riakwa getwo Martin wa Janet Pastor Tito wa Bethi. Yes Martin, kuhana atia? Ni ndina thayo. Ngai ni akumenyereire wiki ngima wega muno aha na ndina thayo muno. Amen. Na maundu ni matatu marathiuruka bururi ringa ni ukuhingurirwo hoya ni ukuheo matha ni ukuona riu mau ni maundu matatu maria ndirahuthira na ni ndiragoca Ngai muno na no wageithio ni andu akuria kagundu-ini nikuo nyuma kuona akuru na twakona igongona riega muno na wageithio ni mutumia gwitwo Esther wa Johana wa Juakari na akuru ni makenire muno na he mukuru mugie ni nyonaga wa Janet mugeithie muno ndagiuga no nginya ngukinyia ndarahota gutamuka Janet oiga wa Janet ndimuonaga haria TV-ini yakwa mugeithie muno koja maigaga yakwa aria othe tuma na kagundu-ini kuria Gatito na bwana Jane rathimoi muno Jane wa base ero murathima twatindani nake umuthi. Asante. Amina. Ni wira wako mwega. Thank you. Lois Mwangi. Yes. Onawe tumenyithie wiki yako ikoretwo ihana atia? Ikoretwo njega muno ndacokeria Ngai wakwa ngatho. Amen. Tugacoka tukamera kigoco ni irio cia Ngai. Turamerire Friday kuria mbirira-ini gutigocagwo na tondu Ngai witu ni atuhete mihumu nigetha tumugoce nginyie ngeithi ciakwa ndumirwo ni mai mam anjira ngugeithie muno ngageithika njaga ngeithie ciana citu ciothe ni njui maikarite thi magitwirorera matongoretio ni njui Ngai akurathime ngeithi cia mwanya muno cia kuma kuria Embu County my shows ajire ndakinya njuke ngugeithie njoke njire John Jays na family yake na Kishu wa Muthoni moke tugoce hamwe. Amen. Yes. Na waturehera mugeni umuthi ndina mugeni ndukireke ageithanie tumenye ni wako no nginya muhe microphone tondu ndari yakoro hamwe na ithuiri no wega kumenya tungigia mugeni no ni rui no wega kumunyita ugeni ni kuonania tabarĩra ni hunjite na njira njega na Lois Mwangi ni ahunjitie wega
Karibu sana. Haria. Mwathani agoshwa. Amen. Mwathani agoshwa ringi. Amen. Ngeto Wangari wa Kariuki ngahonoka na ngenda Kristo ni undu wa guthara na kuhonokia moyo wakwa nigetha ndimutungatagire. Umuthi nyitirwo geni ni Lois Mwangi ni murata wakwa muno wa hakuhi na ngacokia ngatho ni gukorwo Kameme TV. This is my first time. Ngai wa moyo murathime muno ni kunyita geni guku tugoshe watheru tondu nicio irio ciake. Nigugeithia my dad, my favorite person, my mom and my siblings. Ngai wa moyo marathime ni njui ni maratwirorera mekuhuragira thimu makajuri kai mutarathia. No Ngai netwajia. Stay tuned mom and dad. Ginya turirikia Ngai wa moyo murathime. Ukinyitia rata kwa kule TikTok no kimerora witagwo tondu kou nikuo gitrendaga tugaikuona mwena Lois Mwangi. Mwena wa TikTok njitagwo Wangari wa Kariuki. Ungienda rwimbo rwaku ru trendy no kundumira gwikire challenge for free. Hatari kindu onaki. Yes, hatari kindu onaki. Hau ni hega. Mwangi haha Mwangi wa keyboard ri. Ena ru mwena ruo. Na rero muikarire. Nego mwekira challenge. Muturire o ni guteithania ithuothe twambatire. Yes. Ngai wa moyo murathime. Asante. Thank you. Wow, ndukireke you assist githenio muthi na microphone. Karibu sana my sister. Asante. Good. Wiki hana atia? Akwera njega. Asante. Ndathime muno. Gacokeria Ngai wakwa ngatho ni kuhe mihumu. Yes. Kwenge me thibitari no ndi haha ngimugoca. Wewe wina muoyo tagoca Ngai waku ritene na witikire gutuika Ngai akorwo niwe kiambiriria gitagati na kirikiro kia muturire waku. Ngai amwara murathima. TikTok jitagwo Shikiki Mwas, Facebook ogwo Shikiki Mwas, Instagram Ngai amwara murathima. Murute twa high hits mwekire twara tugoce. Haya, thank you Apostle Job. No chapa ya Kirinyaga. Karibu sana. Ngai mwara kurathima. Umuthi no waiga wikare wina kara yaku. Niguo haria no ria kuguikaire. Riu we horo waku ni tukurora wega. Ngoro yaku ni njega. Na ni kuga ni hurika. Tondu niguo kuri. Karibu. Ngoro yakwa ina thayo na ni ngeneire Ngai. Tondu ni wakunyere na kunjiciria meciria mega. Ni ngimeciria ma thayo. Yes. Ni haria handu nyuma na ni ndaigua ndagia na ga challenge fulani. Umako. Nyuma na guku nguiguo hateko na guku nguiguo ni na guku mwena Murang'a te nguiguo wetagwo nguiguo na he handu korire gacira ndakora gacira kamwe koru muno Martin te kwa nguiguo na ndahoya korwo hihi no kuhotekekeri thirikari itu kana atumia aria matongoragia gikundi gia atumia a mburi korwo no kuhotekeka thiini wa bururi wa Kenya atumia aria othe ahiku ri no gwikirwo watho mekirage nguo cia yellow ta bathi cia cukuru tondu riu cire kuini na atumia aria ahiku ri matiramenyeka wega tukiugia atia maoni korwo riu netikireka mbunge itu ri kuhitukio uguo twike atumia aria othe ahiku magekiraga nguo cia yellow ta bathi cia cukuru nigetha makamenyekaga ndikira na ururu ucio andu amweya ngwenda mukinjeterera kuria mweya ngurubani ntukathi ni tondu wa kuhe andu aria matari na gia kuria irio na gukijari andu acio ni tondu Ngai ni mwega na ni mwihokeku. Asante. Thank you. On behalf ya timu yothe itogoretio ni Sami Wandarama no muthami okana kiremba cameraman kimutarania Mwangi hare na muone ena kiremba umuthi na mukurino waya arahonoka ekando Sami mukurino yaratigire mothe mathi thank you Sami tukwendete akura karibu sana musi asante sana thank you on behalf ya Samki good on behalf ya Nico ora wega Nico ora nyamu tuigwe wega niki gia gitunekera urugiro kiriro hinju nito kuhinja haria mundu gitwo mburu wa base na gitune base aya ni rume ringi mburu wito ni waigua gwako kwa rumo guo gwakimenya ni itagwo
bass. The Mwangi ndio Mwangi wake. Kada ya kule Nyandarua. Ndio asante sana. Rĩu on behalf ya cameraman, producer, arĩa othe megũtũma tabarĩra ĩno ĩkinye nawe wambĩrĩria kũndũmĩra message, karibu sana. Reke twĩre Mwathani nĩ wega. Mwathani tũgũgũtĩĩa mũno tondũ wa gũtũrehe igongona rĩrĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Twoka gũkwĩra nĩ wega na nĩ wagĩrĩire Ngai wa matu-inĩ. Ũka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ũthamake Ngai mwene hinya wothe. Rĩu tũkĩgoca rĩtwa rĩaku, Baba mwega ndũkareke ithuĩ tuonekane, no hinya waku wonekane thĩinĩ wa bũrũri witũ kũgerera KESHA ĩno. Nyĩmbo tũkũina haha tondũ nĩ ciaku, cirohonia ngoro nyingĩ, cirohonia bũrũri witũ. Kiugo gĩkwario mũthenya wa ũmũthĩ, twahoya wega waku ũtũtongorie, naguo hinya wothe ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Rĩu twahanda kĩgongona haha nĩgetha ũtũtongorie na ũtũmenyerere. Arĩa othe maratwĩrorera, mũndũ wothe wĩ TV-inĩ yake ya Kameme TV agĩtwĩrorera, ũromũrathima no mwĩke wega. Akĩgerera maũru mothe aragerera, kũgerera rwĩmbo tũkũina haha ũromũririkana. Aĩkorwo nĩ mũrwaru Ngai wa matu-inĩ, kũgerera rwĩmbo tũkũina haha ũromũhonia. Kũgerera thĩinĩ wa mĩtũrĩre ĩrĩa aragerera, thĩinĩ wa mĩtangĩko, kwaga wĩra, kwaga mbeca, kũgerera kĩgoco kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ũromũririkana. Nĩ tondũ ugĩte ũgoci nĩ wĩikaraga hamwe na andũ aku. Rĩu ikara kwĩ mũciĩ wothe ũtwĩroreire, ikara kwĩ mũndũ wothe ũtũthikĩrĩirie, ikara kwĩ mũndũ wothe wĩ haha agĩtwĩrorera. Ona thĩinĩ wa studio no wĩikare na ũtũmenyere na ũtũririkane. Twahaya kũmenyererwo nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai na rĩa mũrũguo twahana twetĩkia. Amen, amen. Asante sana. Rĩu ngona kũrĩa nenda-inĩ kwĩna andũ aingĩ mũno, mũndũ gwĩtwo Grace Muthoni kuma kũrera net wakija tukotuni sana, mũndũ gwĩtwo Sara Kemuhu wakija tukotuni sana kuma Murang'a. Asante sana. Ruthu Shiko wakija, amen, thank you. Honorable Joseph KDF wakijira Maema hiyo tukotuni sana. Mere wa Bogo wakija tukotuni sana. Martin wa Janet, mũndũ gwĩtwo Rafael wakija tukotuni sana. Wakorino wako chonjo sana kuma Dagureti, Dadora wakijira Kefo, all the makrome mitambo-inĩ. Asante sana. Mary N John wakijira mikotuni sana. Mũndũ gwĩtwo Samijao wakijira kuma Kitari tukotuni sana. Martin wa Janet. Joshua Boro wakijira Thika Kĩganjo Mũthaiga tukotuni sana. Mũndũ gwĩtwo Kamau wa Gĩtaũ wakijira Ndurumo wa kũrĩa wa Ndurumo wakijira tukotuni sana. Ngai ũkũrathima. Mũndũ gwĩtwo Ruse Duta, we tunakupenda sana, we ni shabiki witũ na ndũrĩ hĩndĩ waga thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno harĩa mwena wa Facebook ya Martin wa Janet HSC. Dennis Juli wakijira tukotuni sana kuma mwena wa county ya Embu wakijira tukotuni sana. Ruse Jenga wakijira tukotuni sana. Martin wa Janet. Alice Muikiri wakijira Dani Kiama wakijira tukotuni sana kule Pwani kule Mombasani wakijira tukotuni sana. Martin wa Janet. James Kivulu wakijira tukotuni sana. Inyuothe Ngai ũromũrathima na mwĩke maũndũ mega nĩ tondũ wa gũtũnyita ũgeni, na inyuothe mwatũnyita ũgeni hatirĩ ũndũ ũngĩ no kwambararia Ngai na kũmũkumia kũmũnengera irio ciake, na mũthi na mbere na kũnjikĩria message tondũ ngũthi na mbere na gũcithoma kũrĩa guothe mũragĩtwĩrorera. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Jesu nĩ tũkwendete wĩ kĩndũ gitũ, ũhoro wa mehia nĩ watũnirio, mũhonokia witũ, na rĩu nĩ tũgũkwenda gũkĩra mbere. Jesu we mwendani wa Ngai, ũkĩrĩte maũndũ mothe nĩ tũgũkwambararia ũmũthĩ. Twende. Yesu nĩ kwendete wĩ kĩndũ gĩakwa, ũhoro wa mehia nĩ wanirĩire, mũhonokia wakwa ũkĩhonokia, na rĩu nĩ ngũkwenda ũkĩra mbere. Yesu we mwendani Ngai, ũkĩre mwendani gũkĩra. Yesu we mwendani Ngai, ũkĩre mwendani gũkĩra. Nĩ wathecereirio mũtĩ igũrũ, thakame gĩitĩka matio ũikũmia ya mĩigua nĩ wekĩrirwo, rĩu nĩ ngũkwenda ũkĩra mbere. Yesu we mwendani Ngai, ũkĩre mwendani gũkĩra. Tũkaina na Jesu twakinya igũrũ, na gĩkeno
uyinyekero mutwe na riu nigukwenda okira mbere Yesu we mwathani Ngai gutire mwathani okira uyu ingitura moyo ona kana onere kwenda na dia Yesu ekuoge gathira utigona na riu nigukwenda okira mbere Yesu we mwathani Ngai gutire mwathani okira uyu Yesu nikwendete wi kindu giakwa uhoro weyane uhonokia wakwa Yesu na riu nigukwenda okira mbere Yesu we mwathani Ngai gutire mwathani okira uyu Ondone wa mire kujenda mbere Ogitwana Kameme ni undu wa kwenda na riu nigukwenda okira mbere Yesu we mwathani Ngai gutire mwathani okira uyu Yesu nikwendete wi kindu giakwa uhoro weyane waniniye uhonokia wakwa ukionokia na riu nigukwenda okira mbere Yesu we mwathani Ngai gutire mwathani okira uyu Yekwinakira maria mebele ona maki o mwathani Yesu Gitone tondu Ewe oria wikarite atia Igwigikeno Gikirene kuria emegutoria mbere ya Saitani Gitone tondu Tukinya matuire tukariona twe othuki Kunuro rabatoke kuiwa Asipitaga etadwaniga enundu wa mwathani Ikenene kuliana emutoria mbere ya Saitani Itwakinya matuine tukariona twe othuki Muthenya muico niguo muthenya wa ituiro ikenene kuria megutoria mbere ya Saitani itwakinya matuine tukariona twe Makunuro na matoke kuigwa Uria thuaga agathibitaga etadwaniga nundu wa mwathani Ikenene kuria mbere ya Saitani Itwakinya matuine tukariona twe othuki
Gai Kiana Oteka Tigane we Gai Tigane we Tigane we Gai Kiana Oteka Tigane we Gai Tigane we Tigane we Gai Kiana Oteka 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 Tigane we oh yes Tigane we Gai Kiana Oteka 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 Tigane we Gai Kiana Oteka
muno Jehova wekera maundu thũkia kuigere haure utore nĩguo ririkanĩtwo wĩkanyona nani ndĩkena twĩtanĩre tũtũrie thayũ tũrenda thayũ Magakuthia muno Jehova wekera maundu thũkia kuigere haure utore nĩtũririkanĩtwo nĩtwĩkanyona thani ndĩkera wĩtanĩre tũtũrie thayũ Dios waku kiweko bueno gĩgũkaĩra irio yakwa no nĩ mwetu ndirĩra gĩthithio kenete ndirĩra gĩthithio kenete ũcanjamũre ngoro yakwa ndirĩra gĩthithio kenete wega Ngai Koro wake Wamugeire mwana Isaka Yuke mwana urira mĩtheko Ndirĩra gĩthithio kenete Ũcanjamũre ngoro yakwa Ndirĩra gĩthithio kenete Ndukarore mahĩtia makwa na ndũkandie ũndũ wakwa tũra ũndireire ndirĩra gĩthithio kenete ũcanjamũre ngoro yakwa ndirĩra gĩthithio kenete Gĩkũrĩ ũrĩa bataire nĩ mũndũ wamũtigĩra gĩthithi gayũka mwana waka ndirĩra gĩthithio kenete ũcanjamũre ngoro yakwa ndirĩra gĩthithio kenete Kameme
Kameme. The Friday
atia kuigua baba. Etiriana oke, sotiriana oke, kerengero gito ne moyo ya wagoto. Etiriana oke, sotiriana oke, kerengero gito ne moyo ya wagoto. Etiriana oke, sotiriana oke, kerengero gito ne moyo ya wagoto. Etiriana oke, sotiriana oke, kerengero gito ne moyo ya wagoto. Etiana sesira eri mereriana oke korori wakanani mereriana oke Rotiririana oke Geregere logito de moyo na otore Rotiririana oke Geregere logito de moyo na otora Emorio kuona madena nayo atoka na duda Geregere ogiako karekiria na oke Emorio kuona madena nayo atoka na duda Geregere ogiako karekiria na oke Rotireiria na oke Geregere ogito ne moyo na otore Rotireiria na oke Geregere ogito ne moyo na otore Kuona madena nayo atoka na duda yako karekiria na oke Emorio kuona madena nayo atoka na duda yako karekiria na oke Rotireiria na oke Geregere ogito ne moyo ya magotora Rotireiria na oke Geregere ogito ne moyo ya magotora Atoka na duda Geregere ogiako karekiria na oke Emorio kuona madena nayo atoka na duda Geregere ogiako karekiria na oke Rotireiria na oke Geregere ogito ne moyo ya magotora Rotireiria na oke Geregere ogito ne moyo ya magotora Atoka na duda Geregere ogiako karekiria na oke Emorio kuona madena nayo atoka na duda Geregere ogiako karekiria na oke Rotireiria na oke Geregere ogito ne moyo na otore Rotireiria na oke Geregere ogito ne moyo na magotora
nikio toroiga Ngai we mwega muno nikio tukuga Ngai we mwega muno nikio tukuga Ngai we mwega muno nikio tukuga Ngai we mwega muno nikio toroiga Ngai we mwega muno nikio toroiga Ngai we mwega muno nikio tukugoca Ngai we mwega muno nikio tugukwambararia Ngai we mwega muno nikio tugukumia Ngai we mwega muno nikio tugukugoca Ngai we mwega muno nikio turambararia Ngai we mwega muno nikio toroiga Ngai we mwega muno nikio toroiga Ngai we mwega muno muturoreire mundu gwitwo Pastor Dominic kuma kuria Keno ngayo gwike maundu mega wa Kafura Joseph muini witu twendete kairo kurathima wa Kafura Joseph tunakupenda sana Dikani wa Dikani College niwe murugamiriri wa Dikani College yes thank you wa Kafura Joseph mundu gwitwo Toma wa Betans driving school no gakenjira airetu acio akuru no marina wega muno na ni ukumeta kuro kwa Betans thank you mundu gwitwo Toma wa Betans gairo kurathima na kemodo mundu tabori na Mwangi wakija tuko tune sana Joseph Muisraeli wakija tuko tune sana Reverend Dan wa Mariam tunakupenda sana mundu gwitwo Pastor Maina kuma kule Makeji gakeja leo kumewaka moto asante sana sister ya Betty Mashari ya mutangathi twendete asante sana mundu gwitwo Pesh kohana te my sister kwa mitabo ine Shiro Huru Market tunakuona sana uko tune sana haya okay asante sana haya mundu gwitwo wethimu kuma Murera ndaracoka kija tuko tune sana tunabarikiwa sana Salimia Sami wa Ndarama ako tune sana Sami ni wageithio ni mundu gwitwo wethimu kuma kura Murera asante sana hai bro ni waithira wa Mwathi ugakija tuko tune sana kura Kabati waithira wa Mwathi ucio ni wa my aniko thegi waithira wa Mwathi gukorwo imitabu ni Pastor Joyce Fundi kana senior Pastor Joyce Fundi kuma kuria gwitagwo ku kuria banana kairo kurathima Pastor senior Pastor Joyce Fundi kairo maundu mega Martin wa Janet the Bad mundu gwitwo David Gojiru akija tuko tune sana kuma Jafini ugakia tuko tune sana ngairo murathima na mwike maundu mega Shiro wa Manase ugakejera geithia Bishop Manase na umwe tunapenda sana tunamiss geithia Bishop Manase muno Martin Emma wa Huruma ugakejera tuko tune sana Emma wa Huruma uturaga kuma my sister hey Emma wa Huruma nimekuona sana ngairo kurathima na wike maundu mega Keva Kinyozi na kuona sana Washira kuma kurekere ugoya na kuona sana Ben Campton na kuona sana Shiro Huru Market na kuona sana mitamboni sana kule nenda ine kwina andu ingi muno matwirora ile gairo murathima na mwike maundu mega ona kawaru ona mundu gwitwo Maina Kwenjwo asante sana mundu gwitwo Sara wa Paulo uretagwo Sara Paulo na najira geithie wa Ngari wa Kariuki na heri turege mwitaga Sara Zipi no etagwo Zara Zipi
Sarafina Paulo. Thank you Zarasipi gukora imitabu no gakejera geithie mu kwani kunaenda nini huku? Ayaya. Asante sana mudoto engineer Martin ogakejera ukotuni sana no gakejera geithie mundu gwitwo Benisa mitaboni. Thank you Benisa hare horthi uri Gasheri presenter kahana ta Gasheri presenter my sister na kuona sana no gakejera kigoco iko top sana. Thank you Gasheri ogakejera ogeithie Jabi your sister mukotuni sana geithie Jabi ne your sister mitaboni muno. Asante mundu gwitwo David Kumanyandarwa ogakejera kigoco kiagirite muno gikotuni sana. Inyuothe ndiramwona inyuothe nie ndio ni ati agwika no ndimwirire ngai murathima na mwike maundu mega na mwambarario ni ngai na muthi na mbere na gutherema ni tondu ni kwirorera mwirorera kigoco na njira nene muno. Jomodia Joel Miano uyu ni brother ya mundu gwitwo Apostle Jo Shiki Kimwashi ukikiuga ni Shiki Kimwaki na raki ni Jo Miano akire your brother gwene mwashi ri ongeina wainaga Joel Miano. Aya. Niwe munini gukira. Ni. Peter Mwaneki kuma maua wakejera Methodist Hospital Meru. Turoro ginya thibitari. Thibitari Methodist Ashume gukihona. Hospital Meru. Murohona? Meko inokothe. Aikoro mwekirirwo Kameme TV muthigi wa ruriri. Inokai. Gairo tuma muhone thiini wa ritwa ria Jesu. Guku ni gwa Kameme TV muthigi wa ruriri na ithaa riri ringi uririkane tukona ndungata ya Ngai Bishop Dr. Jane Keng'ori eukorage tuhe ona fee na kiugo kia Ngai kiria hariririe thiini wa bururi witu wa Kenya. Haririria ngoro yaku ni tondu ni hariririe muno kuma kanitha wa Great Chapel kuma kuria Don Home na korogoro me makanitha mothe ma Great Chapel na eha hamwe na ithwe na gagoca Ngai muno ni tondu andu othe ni metereire ndungata ya Ngai na ni marikia kuigwa rwimbo ru tugicokereria gatari kuigwa ndungata ya Ngai nayo twire ya turehera ki thiini wa Kameme TV muthigi waru tutigitire kanini muno turugeitha na ngakwira ati thie na mbere arehe wa mwari ino inaleta mwari wa mwari mundu retwo haha retwo Haruni wa Nyahururu gakijira kigoco githie na mbere gwa Kameme TV muthigi waro turugeitha tucokererie na ndungata ya Ngai igwitwo Bishop Jane Keng'ori nake okiatwire ni ati atuhariririe gwa Kameme TV muthigi waro twende Kameme TV.
Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Shumamodhi no tariki September 2023. Kirinyaga, are you ready? K-War Koihuamurio Outdoor Super Arena. Live on Kameme TV. Korea Jamii. Executive Guidance Wear. Live on stage. Waizaka YG. DJ Karis. Nanie Fast. Officer Jeff Njoroge. K-War Koihuamurio. Mbele Friday mwezi September. The legendary Jua Kali na MC Tiagas. Na wakiumia mzima na kurajiko makidile muago maisha nomaya DJ Dibul on the decks wagoyo urugamirwane Jamii Pishori Rai Finance Properties Fun Place Kenya Penza Maze Miller na Koigera ne free maisha nomaya aye. Ni mapesa? Ni madona ni. Safi tasema this is the biggest lottery in Kenya with a grand mega draw of 200 million. Tuko na hourly wins za 1 million every day, every hour. On top of that, shopping vouchers. Catch Lotto live every Wednesday, every Saturday at 10 p.m. Oh yes, ni kila Wednesday, kila Saturday saa 4. We, unangojea nini? Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya mũthĩ tũtitwamenya nĩkĩ. Olire August 1998. Ciũria nyingĩ. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na maritũ ũtũrĩra kũrĩa njĩriarĩ. Maithori o hamwe na ihoru ikagomya family cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ohe mami ũrĩa wanjiarire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri, tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte. Nayo nawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku. Ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkoruria nginya kũrĩa marĩ tukamanyitithania na family ciao. Bangu ndiye najua lakini mamu simjui. Maithori marĩo na kĩeha magatuĩka ma gĩkeno. Ndasa huyu ni ndugu yako akire mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha I want to surprise you. Huyo sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ wa njanjo ya mũtũrĩre Mani Nyari. Ithio mawĩra maya no Ngai ũtũteithagia na agatuĩka maũndũ mega. Ũkwagĩra mũno. O mũthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. O muthenya na ikereka ria ruhia kundu kuingi muno nginya gukoretwo kuna ngaragu muno ni ngona thirikari icirie horo wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni horo wa mutu. Mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire. Twakirikirie horo wa githurano turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite. Morito ma muingi no wagiriirwo ni kumakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera na magweterera nginyari. President na thirikari iria mwethini wayo irenda gukorwo kiri na opposition. Githurano gia thirari
no uthondeke kindu gitagwo post election coalition. Rekei andu matige gwitigira opposition. Nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ikoretwo ina kambuni cirathiĩ hathara. Thirikari ti haru tondu tutire turaigua civil servants magite mishara. Tukigariũra ikabo cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ inini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nĩcio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Thank you muno guku ni gwa Kameme TV muthegi wa rurire ithaa ria keri gakunyita ugeni gakwira karibuni sana sana tugacokia ngatho ni kuona message nyingi muno county ciothe cia bururi witu wa Kenya handu hothe haigago atiriri ngona andu othe me tuned ngairo murathima na mwike maundu mega kuma kuria Nyandarua na Ikuru ona kuria Gitare Eldoret ona guku Nyairobi ona Kiambu county na Ikuru kuru etagwo Nyeri ona kuria Murang'a ona kuria gwetagwo Kirinyaga ona Meru ona Embu inyuothe ngairo murathima na mwike maundu mega ona makirathimo na ngona nginya kuria nenda-ini cio kinyaniria cia mohoro kuria Facebook na arata aingĩ muno matwiroreire mundu toruse wa ngari gakijira kuria Njoro Egerton tuko tune sana mundu wetu Kevin Buthi gakijira kuma Kinangofu tuko mitamboni sana thank you JM Maina William gakijira Maragwa tuko tune sana ate maundu no matatu kesha kuigua kiugo na kugoca aya ni sawa sawa eyo ni ciroga ni njeru iragiukire no uri urakiugite araugite atire itha uhame Kenya kana uthie njera kana wambate uguo niguo araigite no na inyuĩ tondu muingi wa andu muingi wa gathagu ni wa gwicenjia maundu riu o mundu arakiuga na maundu make no munene wa bururi arakiugire itho hame Kenya na araragiria andu aria mena ungumania aria marite mbeca cia ungumania na aria marakenda kungumania bururi wa Kenya arakiuga maundu maigana ni maundu matatu itho hame Kenya kana njera kana wambate araigire wambate riu ndiramenya ni kwambata ku kana usafiri salama ore kuri githie no o mundu akiri na uhoro wake maundu matatu gakiuga o mundu ona mundu arakiuga make uroge make matatu maundu maigana maundu matatu riu uguo mundu gwitwo ucio wakiuga ate maundu matatu Kevin aigana maundu matatu kugoca kiugo na kuhoya akiri hega na kesha mundu wetwo JM Maina William thank you very much ero kurathima Agnes Kairo gaiweke maundu mega Jackson Jiri wakijira kuma kuria Uganda kigoco ni kiega muno uciraturire mwena bururi wa Uganda asante sana mundu wetwo Ndunguredia Jerry wakiuga kiuni sana na kurino cia maraina wega muno na kigoco kiroturage wa Kameme thank you very much mundu wetwo Princess Wambui so ni wakijira tuko tuni sana woku gakiuga maundu no matatu o mau aresi heka wakiuga tuko tuni sana mundu wetwo aresi kaiga kurona regeredia gaceru kuma Kagemi wakija tuko tuni sana kanitha wa AIPCA Church wakijira Njoki Ndungu othe makigeithike Susan Mwangi wakija tuko tuni sana kuma Kigumo Murang'a thank you very much mundu wetwo Ndungu Redia ugakija maraina wega muno airetu acio maina oguo acio ni akanitha witu matire itheru acio ni ngai hurika Jehova na huri karaini thank you praise shalom ngakija tuko tuni sana mundu wetwo Ruse Duta gakuona sana anyuothe mutigeikare hau na muthi nambe na kundumira message guku gwa Kameme TV muthigi wa ruriri ona kure gugwitwo nenda-ini cio kinyaniria kana gaka waru mundu wetwo Susan Mumbi wakija tuko tuni sana Washira Saudi kuma Kirogoyo wakija tuko tuni sana Gacero wa Plus tuko tuni sana Kamau wa Waithira one presenter wa station stiganite huri wa Kenya thank you Kamau wa Waithira uko mitambo ine gairo kurathima na gwika maundu mega kama wa ithe no voice agira advert ciakwa no iguaga akiuga hau turuo muthe turario horo wa skiza no tukaria next time
Naigua akiuga hau wenda rwimbo rwa Martin Wanjane na voice njega muno ni muthuri wa bata muno. Thank you mundu gwitwo Kamau wa Waithira, tunakupenda sana ni gukorwo president thini wa bururi witu wa Kenya na nitukwendete. Ikarayo hau nange magakinjira Martin Wanjane tweteire kiugo kia Ngai na njira nene muno ithaa riri ya keri, na hatiri undu ungi no kuigua ndungata ya Ngai tutite muno na tumenyihagiria muno na kyo hatiri undu ungi twana mwita nginya ritwa ndukamwita nginya Dehora nendo wa wira uria naruta ni mutumia wanagithie uguo mabururi matiganite na ni mutumia mwega muno na ni ndimwitaga maito witu na ti maito ya kinyururi ni maito we ni maito mundu gukuguranira ri ucio ti maito mundu guthio thoni agakuranira wega na gatigirira uhoro ucio ni wagira na gatigirira thoni ni mwega mucio ti maito wanyu we ndutie guthaka nake ati ungetagwo Bishop Dr. Jane Kingori. Karibu sana nyina witũ. Thank you muno mũriũ wakwa. Ngai nĩ mwega. Ngakena hingo ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Na wĩ smart. Thank you muno. Woka wĩ na riri wa Jehova. Hallelujah. Na wĩ na yero njega. Amen. Nĩ kuga wĩ na ũhoro. Ndĩ na ũhoro mwega. Ndiũkĩte oro ũguo. Nĩguo. Njũkĩte na ndũmĩrĩri ya ithe witũ. Nĩ tondũ kĩo kĩa Ngai kĩraiga atĩ o ũndũ na ihinda rĩaguo. Yes. Na thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ, ihinda rĩrĩa tũrĩ Martin nĩ ihinda rĩa gũciara. Ngoma ende kana ndende. Nĩ ihinda rĩa gũciara. Nĩ ihinda rĩa gũciara. Na to gũciara gwiki nĩ tũkwaũrwo mĩrigo. Mĩeri 8 mĩrigo yothe ĩrĩa tũtũrĩte tũkuĩte. Ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ wanjĩta. Nĩ kũrĩ na mũraika wa Ngai wĩ studio-inĩ ĩno. Nĩgetha twaũre mĩrigo yothe. Tuoe tũkenge twitũ na tuongithie. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atũmanĩte. Nĩingĩenda kwamba kũhoya nĩgetha roho wa Ngai aharũrũke. Nĩgetha onabii ũrĩa ingĩruta kana ndũmĩrĩri ikorwo ndiumanĩte na kũrĩ niĩ mami wanyu, no yumanĩte na kũrĩ Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũkũhoya andũ a Kameme kũrĩa guothe mũratũigua nĩgetha Ngai aharũrũke arĩrie ngoro citũ. Mwathani mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi Ngai ithe witũ, nĩ twanyiha mũno twĩgĩte-inĩ gĩaku gĩa tha ũtukũ ũyũ mwega wa ũmũthĩ, tũkĩamũra kĩgongona gĩkĩ nĩgetha ũtuĩke wa gũtwarĩria Ngai witũ. Tũtherie Mwathani tũgĩkũgoca, tutherie Mwathani tukiarĩria andũ aku. Nĩ ndarehe meciria ma andũ othe arĩa maratwĩrorera me bũrũri wa Kenya, me nja ya bũrũri, ona matũra matiganĩte Mwathani. Ndamanyitithania na wendo wa Kristo, na rĩu Ngai ndahoya kuma ndagĩka ĩno newe ngĩgũthiĩ na mbere, ĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani twakũhoya na twagwĩtia rũtha. Amina. Amen. Amen. Asante sana. Yes. Na twathi kũrĩa ndĩkĩo rĩ, hena mũthuri mũrata wakwa oria ndirekerire poster. Amen. Araigua ni uka mitambo-ini. Amen. Arahurira thimu. Amina. Mena mutumia wake. Ni andu avata. Na ni ashirika aku. Amen. Na ni moka kanitha waku. Muno makiria. Na ni arata aku. Na maga support muno kwanza Bishop Jane Kingori Foundation. Na ni arata ako muno. Na ni arata aku. Etagwo Mr. Kibe. Yes. Na mutumia wake etagwo Aris. No mere Sunday. Sunday hwaini thaa 8. Twina crusade nene muno crusade. Na tondu Alice ni endete rwimbo ruria rwaku muno. Ruru rwitagwo kwaria ma ni tutwaranite wega. Kwaria ma ni tutwaranite wega. Jaine ciaku nguka na ugoci na kokanua gakwa kayuire thayu. Rono ri wego menye ningenete. Kwaria ma ni tutwaranite wega. Kwaria ma ni tutwaranite wega. Yes. Neigua wega. Neigua. Na nejui ni mutumia wa bata. Amen. Na maito ito twendete. Amen. Ni agoka crusade. Ni agoka crusade. Iri ugakorwo gitongoria na bandi ino yaku yothe. Ni Sunday ino. Sunday ino. Haria heta ukayore. Haria kayore Nyamavira. Okay. Na dagitari Dr. Bishop JJ. Dr. Bishop JJ. Ni agakorwo hau. Ni agakorwo hau. Ake Grace igongona. Ake Grace tondu ni uramenya niwe baba witu. Arorathimwo. Mwena-ini wa ugikuyu ni tugite ithuothe muthigi ni amukire. Ni amukira muthuri ucio. Na ni njui ni eguka haha. Ni eguka. Ni twagire kiriko. Amen. Twaikaraga. Amen. Ngamucoki haha. Amen. Agatuhe uhoro. Hallelujah. Tondu ni baba witu. Amen. Riu ri tunegererie uhoro.
tu mbere ya tunengeranite ohoro ri ndukireke munyiti wa mondo akigeithanie uyu gwitwo Pastor Florence na akigeithie mwendwa wake Kimanie ni kumuneana Kameme utuko wa umuthi geithania haria mwathani agocwo mwiroreri wa Kameme okurio ri hamaretwa jetagwo Pastor Florence Kingori ndungataga rungu rwa ndagitari Bishop Jane Kingori kanitha ni Grace Chapel Fellowship Center headquarter mwenoria wa Don Home mwiroreri wa Kameme wikare oro hau ndugacenjie mitambo ni tondu iguru ni riraria muthenya wa umuthi kuhuthira ndagitari kwetukira ndagitari rianaria kuhetukira ndagitari tukohorwo tukahona uguo na riu ikarai hau ena kiugo kianyu kio muthi na Ngai witu ni ekumurathima amen ona tugeithie Reverend Eric Reverend Eric Reverend Royce mami witu ashirika othe akanitha Great Chapel amen handu othe haroma na Kajimia njiririo nake oka toni akwendete muno Kajimia uri omwe ati ni ugakorwo mena job haria mari ma MC nduri we ni unenehete riu we wi mundu wa gwitwo kugo ni tugakorwo na igongona riega muno na sadio tukamba kuria giathi kia mwathani tucoke riu tumire na nikio muthi ndoka kuga atiriri ni tuguciara maciaro na ni nyuma na prayer request Martin wa Janet tondu guku kiria muno andu makenagira ni makenagira kigoco prayer request iria nyuma nayo ri ni rwimbo ruria ruinagwo atiriri Jesu niwe muthabibu uria wama nake ithe Ngai niwe murimiri ruhonge oruothe rungiaga maciaro no nginya rweherio tondu mweri uyu no nginya tuciare mweri uyu tutikuhana ta mukuyu ni tondu ni kuri andu mahana mikuyu na ti kwenda kwa mundu ungi ni gwikora ekorire ni aroraga no ahote no ni kwagaga kindu kiega thiini wake mwathani ni onete guthinika kuria tuthinikite na mwathani ni onete wira munene turutite kuma Januari nginya mweri wa 8 na mundu wothe wi hakiri nginya nyamu ni amenyaga mieri kenda yathira ngoma ende kana dede Martin ni tuguka guciara na umuthi ndoka na maguta masivra na pura mahinda maria matumetwo ni Herode makirwo thiei murage ciana cia tumia a Israeli hindi ria mathie guciara maciara tuhi ugatweka wa kumoraga no tumia cio tondu ni metigirite Ngai Martin moko makwa mokite me matheru ngoro yakwa yurite thayo na gikeno gia ithe witu ngirekereria ndomereri ya bururi witu na ari othe maratuigwa me bururi wa mnanja ate mweri uyu ngoma ende kana dede ni tuguciarira Ngai maciaro na to maciaro maiki ni maciaro maringanite na kwirira ona Herode atumana ona Herode ahakana ona Herode ekatia gatagataine kama mothe mundu wa Ngai ni uguciara ni undu kio kia Ngai kirauga ati na rio ihinda riri ni njuthiriirie ngona ni muthenekete muno ona ni mugiekete muno na ngiona ni mugite mahu no ni mwagite mundu wa kumwira atiriri ciarai ndoka kuga ni muguciara mena mahu mena maundu maingi no ni magite mundu ungimera ciarai na nikio ndoka na maguta ma midwife ndoka de muciarithania we uracaira gitanda-ini we uracaira biacara-ini taraimukana we otomaneirwo ni Herode to Herode ni arorete na kona wega ate ni kuri kondo thiaga na ni kuri kindu ciaraga Ngai anjira njuke njugi atiriri gatagataine ka maundu macio mothe mwathani ni ekwarahura aciarithania nigetha tuciare na tuongithie na tugie na maciaro thiini wa ritwa na thakame ya Jesu ni kwenda guthomerwo ni pastor kiugo kia Ngai kiria kiri thiini wa ibuku ria Thama 1:15 nginya 20 kana uria nguthie ndeithitio ni roho wa Ngai nigetha andu mamenye atiriri Martin ihinda riri ni ria kuhoya hindi ria ngoma ona ni wambararia nyota yaku hindi ria ngoma ona ni wagia kahuka mieri iganona niguo mbagiriria gugucariria tucira niguo mbagiriria gugucambithia niguo mbagiriria gukuhaka ndoro no ni atiriri guciara ni tuguciara ngoma ende kana dede roho wa Herode ndore hindi uguthikiririo Ngai arotukumira maherode Ngai aromukumira maherode mukigia ihu matimenyaga no riria
riambereria kugia riria riimira niguo mwambagiriria kubanga amen mehere thiini wa ritwa na thakame ya Jesu na andu acio ni maimburiire Herode to ni metigirite Ngai kuona ikarwo the thiritu ni maherode nigetha manine kioneki giaku nigetha morage kana gaku no makariganirwo atiriri Herode ucio ni wa Ngai ona aria marahuthirwo ni Ngai na ni mwananagia atiriri twanina mundu uyu ri twanina kioneki gikiri twamwika uru ri tuguteithika naki Tone twamuninira mwana wake ni twamuninira wira ri ni twamuninira kioneki giake ni twamuninira kihiko tuguteithika naki makigia na ugi na makiuga ithwe tutingihota kuraga ciana ici Ngai arotwara hurira andu makirugama moige haria matinio imite haria ndagitari imite ni haraihu ona korwo ndoraga kioneki giki ni nguteithika nakio oe mai ethambe oigenie thakame yo ni ndethamba ndatangatha ni tugutherema na mwathani aguturugamiria sipura na pura aria mekuga andu aya ni Ngai aria mekuga ihurere ne ndiriui ndanamuona agithaitha Ngai na akihoya Ngai ndingihutia kana gaka thama 1:15-20 haya tuthomere Florence muthamaki wa Misiri agicoka akiariria Shifra na Pua atumia a Hibirania aguciarithania akimera atiri hindi iria mwathie guteithiriria atumia a Hibirania guciara ri angikorwo ni kahi gaciarwo mugakoraga no angikorwo ni kahi gaciarwo ungikaroto ciarite kahi kioneki-ini kiu ni kioneki kiumanite na kuri Ngai ndari na bata na kairetu ndari na bata na murefi ena kara kena mbegu ena bata na karia kena mbegu tondu ni aramenya mbegu iria ni guciarana akiingirwo ni roho moru one muthamaki utuko wa umuthi ndoka guthukia uthamaki wa Herode maretubangagira uru na magakubangira uru na aria maravanga magoka magakuira thiri magakwira kubangitwo no tondu wi mundu wa Ngai na wi wa mahoya mweri uyu wa kenda ono uri thata kimwiri ndatangatha na hinya na wathani iria nengeretwo ni Ngai ni kuri mekuongithia ciana ni kuri megwitwo nyina wa ciana nyingi ni kuri mekuongithia tuhetwao tondu ngoma ndari na bata na cukura toguo turaiga ati tuthie Kayole tuthie twanirire ichiri twariria andu acio Kayole tumere ni Kasore ni kuciarana na revival ni ukite nikio Martin wa Janet ndiroiga hari uria wothe ukujigwa kirio kuigirira moko maku ihinda riri meciria mari ugukogeciria ma biashara Jehova Ngai ni agutoma ciarane no kugerera gatagati ka maheronde na maheronde mau ne bariugaga enema eno ne mbeo ya Ngai tondu mbeo ya Ngai ndiomaga ona kuri riua ithue tutikoma ni undu tuhitu ne twatuikire twakuhonoka ni tukuhonoka andu a Ngai thiini wa ritwa na thakame ya Jesu na gutire kana ge gukwira mahindi gutire kana ge gukwira maternity gutire kana ge gukwira moko-ini ma Herode Ngai ndari hindi ari tuneana Apostle Job ni to nioi ni tukumuciarira no angikorwo ni kairetu mutigakorage no atumia acio aguciarithania thikiriria matini muti wothe utari maciaro ucio ndukahutio no muti wothe wina maciaro ni wanekwo nigetha thire no ni makaneka makore maneka kwa wega tondu kiria giciaritwo ni Ngai ona mungikianekera riua Jehova Ngai no arikiuragiria hallelujah in Jesus name no atumia acio aguciarithania ni matite Ngai matigana gwika uria muthamaki wa Misiri amathi praise be the name of God amina gatagateine ka macira mothe gatagateine ka bara yothe Ngai ni arahuraga Rubeni ni tondu mahinda maria Jusufu acirireirwo uru ni amorwa nyina ona mamorage ona mamwike uru Labani akiuga aca handu hatumurage rekei tumwendie Ngai arotwarahurira
marufeni maria maretũthikagĩrĩria magatũhũndũrĩra mbara citũ magatũhũndũrĩra gĩcambio gitũ magatũhũndũrĩra maruo maitũ tũgetũrĩra muoyo kenaga nĩ mũndũ ũcio wa Ngai nĩ tondũ mahinda marĩa Jusufu arĩkirie kũmenya na kũunderstand atĩ kĩoneki nĩ kĩrĩ mbara nyingĩ atĩ kĩoneki nĩ kĩrĩ thĩna mũingĩ nĩ agĩire na ũhoro wa kũrekera mũrũ wa nyina akĩmarĩria akĩmera you intended it for bad mwabangĩire ũru ĩno nĩ kũrĩ kĩũndũ kĩũru ũngĩbangĩra mũndũ kĩmũikie mbere wĩcirĩtie nĩ ũru wa mũthondekera nĩ wa mũkunĩka nĩ wa mũnina kĩũndũ kĩu kĩmũikie mbere bendera yake tũrerirũkaga makĩaria makiuga atĩa Reverend handũ ha gwĩka ũguo nĩ marekagĩrĩria twana twa tũhĩĩ tũtũre muoyo amen kwoguo mũthamaki agĩtũmanĩra atumia acio agũciarithania akĩmoria atĩrĩ nĩkĩ kĩratũma mũrekererie twana twa tũhĩĩ tũtũre muoyo nĩkĩ kĩrarekeretũma mũrekererie revival Kenya ĩtũre muoyo tondũ Kenya nĩ kũrĩ na revival yũkĩrĩte na nĩkĩo ndĩragoca Ngai ndona ona ta mũthenya wa Sunday harĩa Nyamavira atungatĩri othe nĩ tũgacemania ho nĩgetha tuge atĩrĩrĩ Jesu mũrũ wa Ngai nĩ ahotanĩte Martin Sunday ndabatithirie andũ 200 na ndabatithirie nginya andũ a Catholic ngĩbatithia PCA ngĩbatithia andũ a mĩthemba mĩothe nĩ ũndũ campaign ĩrĩa twĩnayo rĩ nĩ akuga Jesu mũrũ wa Ngai nĩ ahotanĩte na no nginya tũciarĩre Ngai witũ maciaro we wĩ hau na kadini gaku we wĩ hau na maũndũ maku lekereria ũndini mwĩtĩkĩre tũciarĩre Ngai maciaro nĩgetha ndakanahĩtũkĩre kanitha-inĩ yaku ona kana kahĩtũkĩra mũtũrĩre-inĩ waku akore we ndũrĩ na maciaro ũtuĩke mũndũ wa kũrumwo kũrwaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ ndatangatha tũtikũrumwo na ũrĩa wothe Martin angĩoya kanua atũrume arĩcokaga akaiga Ngai aromarathima Ngai arorathima Martin wa Janet Ngai arorathima ndagĩtarĩ Ngai arorathima timu ĩno nĩ ũndũ kĩrĩa Ngai arathimĩte gĩtingĩ hĩndĩ kĩngĩrumĩka atumia acio agũciarithania magĩcokeria mũthamaki atĩrĩ atumia a Hibirania matihana ta atumia a Misiri nĩ amu o mehinya na mohokaga tũtakinyĩte. Praise be the name of God. Amina. Ciana cia Israeli andũ a Ngai andũ a Kameme TV matihana rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩ ruothe nĩ ũndũ maceragĩrwo nĩ Ngai ona tũtarĩ tũrabanga gwĩka ũru nĩ ũgũciara ona kũngĩkinya nĩ ũrahunithirie mweri wa kanana ndoka gũtangatha na maguta na hinya ũya nenderetwo nĩ Ngai atĩ Ngai mwene hinya wothe nĩ egũtũma ũgĩe ihu na nĩ ũgũciara na meciria mau ũrathugunda kumania na rĩu ndoka kũmekĩra mũhũri atĩ kĩrĩa ũkũhutia nĩ gĩkũrathimwo na ndũgũtuĩka thatarĩ rĩtwa-inĩ na thakame ya Jesu. Nĩ ũndũ wa gũkorwo atumia acio aciarithania nĩ matĩĩte Ngai nĩ amekĩire wega agĩtũma magĩe na mĩciĩ yao ene. Ndiũ kana nĩ ũyũ na gatagatĩ-inĩ ka Akaridei nĩ kũrĩ metigĩrĩte Ngai nĩ kũrĩ mangĩigua ũkĩmentionwo handũ moige ũcio nĩ mwaki wa Ngai na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ Ngai auga atumia acio nĩ tondũ wa gwĩtigĩra Ngai na kwaga kũruta ciana icio igongona Ngai witũ nĩ amateithirie inyuĩ mũtwendete mũtũthikagĩrĩria inyuĩ mugaga nĩ mũĩ nĩ tũrĩ Ngai wa ma ndahoya mũrogacĩra rĩtwa-inĩ na thakame ya Jesu Kristo ndũmĩrĩri yakwa Martin na nĩ ndĩraigua biũ nĩ kũrĩ mũndũ ũgũkihĩra nĩ ndĩraigua biũ nĩ kũrĩ mũndũ ũkũgĩa na kana gake ndiũĩ ũthatithĩtie mawĩra maita maigana ona kana kĩhiko gĩaku gĩthogothetwo maita maigana kĩhiko gĩaku nĩ gĩgũciara nĩ ũgũkenerera wĩra wa moko maku nĩ tondũ wendi wa Ngai na mũbango wa Ngai arĩkia kũmba thĩ na igũrũ nĩ ombire mũndũ na kiuga atĩrĩ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 1:28 niĩ nĩ ndĩraciara ona ngĩkorwo nyumĩte kware njũru ona ngĩkorwo ndutĩtwo tuta-inĩ ũtarũgamaga wega kũhĩtũkĩra kiugo kĩa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo Martin nĩ ngũciara Martin nĩ tũgũciara andũ a Kameme nĩ tũraciara tarahũka wĩribaribe ruo tarahũka wĩribaribe mathĩna tarahũka uge rĩu ihinda rĩa kuohoka nĩ rĩakinya kĩrĩa
thio titikithetio gitare giaku uganirere ne hinda nere akinya na ciaigana letwa-inĩ na thakame ya Jesu thomera kĩambĩrĩria 1:28 agĩkĩmarathima akĩmera atĩrĩ ciaranai nĩgetha njiarwa cianyu igatũra thĩ yothe na ikamĩtoria nĩ inyuĩ mũrĩathaga thamaki nyoni na nyamũ ciothe ciugo cia Ngai wendo wa Ngai Martin tũgũtheremera gũkũ Kenya tũgũtheremera mabũrũri marĩa tũrĩ nĩ ũndũ icio nĩ ciugo ciaumire kanua-inĩ ka Ngai na Ngai augaga kiugo gĩake akĩrekagĩrĩria agakĩrugutĩria maita 12 nĩgetha kĩgĩe na hinya na kĩgĩe na ũhoti kana wĩ korogoco ihinda rĩaku rĩa gũciara nĩ ikinyu kana ũrathikĩrĩria wĩ njera kana ũrathikĩrĩria ũrarĩire kana ũrathikĩrĩria wĩ hatĩka-inĩ ta Hana Mwathani aroiga atĩrĩrĩ ciarana na tũgũciarana warĩkia gũciarana ũtorie thĩ ĩno amũkĩra dominion igũrũ rĩa kĩu gĩkũremeire hinya amũkĩra dominion igũrũ rĩa thata ũrĩa ũkũrigicĩirie nĩ tondũ wendo na mũbango wa Ngai Martin nĩ tũheanage makari nĩ twandĩkanagĩre maceki nĩ tũgũranagĩre nguo nĩ tũkuanagĩre mĩrigo wendo wa Ngai no ti tũhane mũkũyũ tuĩka nĩ ũĩ mũkũyũ ũikaraga wĩ mũruru no ndũrĩ ndaregana na roho wa mũkũyũ ũnenehe ũthakare ũrĩa space ũgĩa mĩri mĩingĩ biũ nyue maĩ ũrĩa space no ndũrĩ onake Martin ona kana karĩa gaku kanini kangĩthiĩ hau kang'ethere gatirĩ kĩndũ kangĩrĩa twahoya ndũkanatuĩke tũhũ rĩtwa-inĩ na thakame ya Jesu ndũkanatuĩke mũkũyũ we atĩ wonekage no kũina ũinaga wega no gũtirĩ mũndũ ũngĩ kuma na thutha ona mũnengere ciringi 5 nĩ ũndũ no kũrura ũrurĩte ndoka kũruma roho ũcio rĩtwa-inĩ na thakame ya Jesu ũrĩtagwo mũrathime ũrĩthiaga ũkĩrathimagwo ũrĩtagwo maharambe ma kanitha kũngĩ nĩ gwĩtwara ũrĩtwaraga nĩ ũrĩendaga kũmenya mwana agagũthoma nĩ ũndũ wake nĩ tondũ wĩ mũrathime no gaitũkũrũrwo tocio arĩ wendo wa Ngai nĩ ingĩhoya mũgĩe na desire ya wendo wa Ngai mũthereme nĩ ũgĩe mbeca ũtonge ũikare wega ũgĩe ciana na ndũgakũre haleluya no tũre matukũ maingĩ mũno makĩria na ũikarage ta mũthuri ũcio twagweta wetagwo Kibe harĩa na mũtumia wake metagwo haleluya Mrs. Kibe and Mr. Kibe na kairĩtu kao getagwo Waithĩra ndona messages yao ciothe to nĩ andũ mendete nĩ ũraimagine Martin andũ acio mathiaga kĩrĩma kũhoya matigĩte nyũmba ĩyo yao njega na nyũmba yao nĩ ĩrĩ kĩrĩma nĩ ĩrĩ ha kũhoera macaka ndĩciragia ũhoro wao nĩ ĩrĩ handũ ha kũhoera maigĩte nginya kĩgongona nyũmba yao no nĩ makiumaga magathiĩ gĩthaka-inĩ kũrĩrĩra Ngai na gũcaria Ngai ngoro tewe rotũra na Ngai aromũrathima Mr. and Mrs. Kibe nĩ tondũ nĩ mwatuĩkire na nĩ mwatuire Ngai na nĩkĩo maciarĩte matitũthia kuo tũkarĩa ta thũngũ hemwe ndĩragereire kũu wiki ĩno na ndũkũnjĩra nĩiria ndigũkwĩra ndĩramakunyĩra thimũ abitha ndĩrahĩtũka hau twarĩa nĩ andũ a Ngai nĩ andũ a Ngai na gũtiagaga twacoka twathi kĩgongona-inĩ kĩu twahoya hallelujah roho ikũrũkai glory to God tuciare maciaro maringanĩte na kwĩrira ta rĩu ũcio rĩ ũngĩũria ĩta mũndũ wĩũrie rĩ nĩkĩ agĩraga kĩrĩma-inĩ tondũ ndarĩ aiganĩra ngoro yake tũrage nyihĩire Ngai nake nĩ aciarĩte maciaro atĩ waingĩra kũu Martin wa Janet ona ũrĩ Martin wa Janet nĩ arakuonera handũ Ngai aromũtheremia na Ngai aromwĩka maũndũ mega nĩ tondũ mũtirĩ mwarigano ingĩkũhe rũgano rwakwa na andũ aya Martin nĩ njũĩ kũrĩa tumĩte nao Messi Gorumu makĩndua mũnabii wao ngĩmahoera na ngĩmarathima nĩkĩo tũthiaga tũkarĩa na tũkanyua na Sunday mũgoka mũrũ wanyu nĩ agakorwo kuo tugoce Ngai nĩ tũgũciara gũtiramakania Herode atũmanĩte na themo egũtũmana themo aragũciarithia ona kaba ikare gũtũmana themo aragũtũmanĩra ũhunio ũninwo ũthũkio themo igũrũ rĩrathana uma ũciare kana kamwe uma ũine rwĩmbo rũmwe ikauma
ithato tondu Ngai mwena waku kuguo maherode matiratomakia ni tondu kuu ni kuga kwao no kuga kwa Ngai ni atiriri rorere ruru ruture Herode ni marie biu ni maiganirira igenyo ni marie kuria Facebook no makariganirwo ni mbere makoragwo magitoikia orera maria rwimbo rweru rukati tutwaranite wega ndinamanite tutwaranite wega oriri Herode aria ogurio goko ukagia mucii oriri Herode aria ukagia ngari njeru oriri Herode aria Ngai akoragwo kio kia Ngai kiraiga ati ritho riake na gutu gwake rukoragwo rutegeire mundu uria muthingu akiaria nigetha egocithie nake mundu mwaganu agithukia kiugo kia Ngai gikaiga athiaga na mbere gukorwo eno thata we mwaganu we uthukagiriria we wiru we uthugundaga maundu matari mama Ngai aroguteithia Ngai aroguteithia toni Herode ndekogiria thie kuria thiaga ati atumia ya maigire to aya tutinge mahutia gitumi ni tondu ni twetigirite Ngai ndatangatha utuko wa umuthi ugithi gwikwo uru hakorwo na sifra na pura hakorwo na andu awendi mwega moige ona ikodi mwendete mundu ni ataithagia bururi mundu riri arugama Kameme ni ariukagia ngoro nyingi nie ni ndoya moko otoria Herode oire moko agithamba thakame ya Jesu akiuga mundu uyu nie ndionete mehia ma mundu uyu akiuria ndo mukwenda muhorerwo makayokiriri nakyo ni kiuru makiuga marenda baranamba kirindi ndamenyoguo matini witu ati mutumia wa by the way na mandu mega mutumia wa Herode niwe werire Herode yes na nie na turenda kuraga mundu uyu we ino thakame Ngai ana atumia na inyuĩ nĩ monagio horo nĩ tuonagio ona gũtuĩka mugaga tegitũgĩtĩkagio kĩarara atumia he handũ tuthiaga rĩmwe Biblia ya tukona he handũ mũkorwo mwĩ mbere amen tondu Herode yes nigetha thambe moko akanĩtio nĩ mbeti ũtukũ nditiaga kwĩra wewe ukamwĩra we tiga ndeto cia atumia reke kwire tuli 6 common sense na nĩ tuli roho wa Ngai Herode akirwo nĩ mutumia wake na tondu murenda kuraga mundu uyu amen turamwenda kuraga muhonokia hallelujah turamwambithia nĩguo uyu ndarĩ na mahĩtia ndetha mahĩtia ndaga niĩ nĩ ndaga muthuri wakwa na nĩ ndagũthaitha na ndagũtandukĩra nguo tigana na muthuri uyu muthuri uyu nĩ wa Ngai twĩ mbere ya Herode akiuga nĩ ndaga mahĩtia ma mundu uyu nĩguo ndeherai mai utuko wa umuthi turethamba mehia mothe maria tukuithĩtio ũngĩkorwo wanacambia mũndũ bure ũngĩkorwo wanaruithia mũndũ nĩgetha ũgĩe na mileage ĩtĩkĩra kuoya moko uge ona ũndũ ndanarĩrĩria Jobu ndarĩ mahĩtia nĩ ndoya moko na nĩ ndethamba nĩgetha ndikanatuĩrwo mahĩtia igũrũ rĩa Ayubu hallelujah rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo ndĩrenda kuga atĩa Martin ndirenda kwaria thaburi imwe ithatu tondu kio kia Ngai kira tondu nima by fire by thunder ndiraciarithia andu nĩ maciare onacio mari thata spiritually kana physically we mutumia we hau uriraga utari wagia mwana uturaga onyararikite uturaga wonekanite totagiririkiire we ndona mubango wa Ngai uria wakorire Sara one mukuru utuko wa umuthi ni aragukora ni undu araiga atire ithuĩ tuhana mote mohande inu ndwagire gucamania na mundu akuhe kindu mwire nduri ni raana iyo ni kitusi iyo ni kitusi wagireire gukorwo we nakio tondu wendo wa Ngai na mubango wa Ngai Martin ni uthiage ngari ni yaku ina mbia ina migate ina marigo ina iria ina ona nguo extra ndacamania na arata ngamahe kumahe shandara naguo kuria kuheanaga ni kurathimaga ucio niguo wendo wa Ngai no mundu wothe othunaga moko mundu wothe ndire ni kuria andu mahikirio ni ndire iyo ni rana inde ciothe ni dinari kinyona ndungiruga
kuruga irio ati to muthuri waku ndari ararehe ndire na ni uri nawe uri tunyagwo muthuri waku akaneo ndungigira muhuko wina ngiri ndungifunja tondu natigirwo ni muthuri ndungifunja ngiri iyo ndungifunja tondu muthuri ndanagutigira nawe riria weka uguo muthuri ucio arathimagwo akambarario akendwo ni Ngai nowe ndire uturaga ndire let us break that curse. Hallelujah. Amina. Lutaga nigetha Ngai agakurathima. Thaburi cigana? Thaburi 1:3. Aya. Ahana ta muti uria uhanditwo ndere-ini cia rũĩ. Mundu wothe wendete Ngai na mundu wothe uguciarira Ngai tutirabatarania gutinda na tukeo maritwa kuri kundu rithiaga na waikara thutha tondu wi murathime aya uria ni Job Ayub ukagirwo no ndurikoragwo wina thina ati wa kugaganyana tondu hana ki muti uhanditwo ndere-ini cia rũĩ uria uciaraga maciaro maguo mahinda maguo makinya namo mathangu maguo matihohaga niagacagira undu-ini o wothe uria ekaga. Imagine mundu wothe mumbe ni Ngai na mwite ni Ngai ndari hindi agereire kuina gutiri ona taru economy ihaicite oguo tuhaicanagia na economy ciringi ahaica tukahaicania nayo Ngai ni aramenya thiini witu kuhana rũĩ na tuhana njũĩ na tũrĩikaraga tũrĩ aruru ndahoya rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ kuma ũmũthĩ weherie gĩthithi kĩa ndirĩ weherie gĩthithi gĩa gũkaukĩrwo weherie roho wa gũtũra wĩna thĩna wage kũinaga rũrĩa andũ arĩa angĩ maraina. Kenya nĩ itũ na bũrũri ũyũ nĩ witũ na nĩ bũrũri mũrathime na ndoka gũtangatha mweri ũyũ wa kenda kĩrĩa ũkũhanda ngoro-inĩ yaku moko-inĩ maku meciria-inĩ maku nĩ ũkũrirũka ona korwo nĩ wageririe biacara last month ikiaga gu succeed wega riu ni ndoka ta munabii ndoka ta muthĩnjĩri mũnene njuke njiarithie kĩoneki kĩu nĩgĩkũgĩa rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe Ngai Mwana Ngai Roho Mũtheru. Tũgũtũra tũrĩ aruru tũgũtũra tũrĩ athaka tũgũtũra tũkundanagia tũmaĩ ona tũrĩragwo atĩ cinĩra jeshi keni wathiĩ gĩcagi wakora jeshi okamĩra kwa Jesũ nĩ kwega kwa Jesũ nĩ gũthaka ũkamwĩra ta hingũra hau buti ũrore gathuti ngũkũreheire tondũ ũikaraga wĩ mũruru. Mwathani ndũgĩtũrurie Mwathani ndũgĩtũthakarie Mwathani tũtikĩgĩa maciaro twĩ gũkũ Nairobi twĩ gĩcagi twĩ kũndũ guothe rĩtwa-inĩ na thakame ya Jesũ wĩnyitĩra na wĩrirĩrie na weherie roho wa gũkaũkia kwa jina la Yesu. Amen. Ano ageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Pastor Mbogua kuma kũrĩa Gĩthũrai 45 nĩndageithĩka no wageithio nĩ Reverend Aris nĩndageithĩka mũno kĩhunjio kĩu nĩ kĩega. Reverend Dan wa Maria mũnene arakũgeithia nĩ ũrageithio nĩ Ben Captain nĩndageithĩka kũrĩa Facebook nĩ ũrageithio nĩ Peter Mungai nĩndageithĩka mũno nĩ ũrageithio nĩ Susan Mungai nĩndageithĩka mũno Melian Jones nĩ arakũgeithia Annie Bogo nĩ arakũgeithia kũrĩa Facebook Tarisha Joki nĩ arakũgeithia Lucy Duta nĩ arakũgeithia Masario wa Matunda nĩ arakũgeithia rega amen. Thank you so much. Reverend Sam Page onake nĩ arakũgeithia ngona Masario wa Matunda no kuga amen kũu no rĩa kĩhunjio kĩagĩrire hana kanyire ndagĩkenete mũno ona mũndũ gwĩtwo hana kanyire ndamuona Annie Bogua nake arakiuga amen na nĩ arathime na kiugo kĩu nĩ kĩramarathima no nginya tũciare na Bishop nĩ tondũ andũ aya matwĩroraga nĩ ndĩmendete mũno Luko ici nĩ ndĩrenda nginya kiugo kĩa matonyarĩ ngenda kũigua na kũu ũguo njarĩ na kũu ũguo evangelist na kũu ũguo na kũu kiugo kĩa matonya na njĩra ĩhana atĩa. Amina nĩ wega tũkaigua atĩrĩrĩ no nginya Kameme ciare maciaro tũkaigua atĩrĩrĩ mũndũ kaunti-inĩ ĩrĩa rĩrĩ kiugo kĩa mũtonya atĩa mũndũ mwena ũrĩa rĩrĩ aigua atĩa Apostle Job aikarĩte nyũmba rĩ araigua atĩa. Hallelujah. Bishop Jane amũrathima atĩa kana nĩ atĩa nĩguo itiguo wega athoma ibuku rĩrĩkũ nĩguo waigua atĩa tondũ Bishop Jane atũtarĩrio wega Maherode nĩ marathiĩ nĩ tũraciara in Jesus name
we itikitie atia yes kiugo kiu gya guteithia atia na tondu mwerekera wako ninde mwirire umuthe maikare marioni amen ni tondu umuthe ndira guikara ngeranagia na macambiki na kuuguo nja amen ndira guikara ngihuragira macambiki thimu amen ngaigua maihana ate na kuuguo nja na ningwenda mwerekera wakwa my director hari uri wikire namba hau thini wa screen yaku nigetha twamukire namba twamukire thimu 2 kana 3 nigetha tuigue atiri no ego tuhurire thimu tuigue na kuguo njari urarathimwo na njira ihana atia na my brother niwe ukorwo connect na hanege thondira igua wero hena gathimu ukanjira imekuja nigetha ngakigua wega ni tondu na guku guoni riu umuthi ni mugire ndikaigue producer uguo my brother hage na mundu ratwariria na hau uguo ngerwo hena thimu maundu magakorwo mari mega aiko hena thimu ni jikirio na haha guo nigetha ngoro ngiaraniria na andu eri na atatu kanana waigua atia kihunjo kiragutwara atia ona no utwire rubo gifungo kimwe ona no utwire wi mwena uriku urarathimirwo kesha muthenya wa muthe wi mwena uriku namba ni 0740 245 kana 0735 788 766 jetirio mwena hau eri kana atatu ni jikirio jikiria na haha producer aikorwo he mundu wira-ini nigetha maundu makorwo mari mega ndiramenyithio andu ni aingĩ muno mera-ini ngiriho na ndirona kinya mundu gwitwo hello Kameme hello kwaro atia we mwega witagwo atia we ni njitagwo muruthi kuma ku kuma Kiaigi guku muthingatetwo Nyeri ai geithia Bishop Jeni twinake haha ni ndakena muno Martin wa Janet kiugo yaku ni kiandeithia muno na ndakena muno ni kumia ati ni tuguciara na mahero de mathire kuma twihoke mwathani tukimea mwaka ni gucenjia na ihinda ni rikinyete ria guciara niguo ngakena muno na ngera eroreri othe makene na macanja muke amen na tuthi na mbere na guthikiria kigoco kia mwathani geithia andu eri kugeithia mutimia wakwa Mageti wa iregani na twana twakwa na ngeithie arata akwa othe asante ona tutana gukwira kula muthenya wa gakindu thengio Ngai arakurathima amen wa Janet asante mweso etagwo Mr. Muruthi na no akigwo Muruthi na thimo haya jikirio ngi hello Kameme hello Martin we mwega witagwo u yetagwo Joseph Macharia kuma ko baba itu kuma Kagema aya Kagema Murang'a gitagwo Keirathe geithia Bishop Jeni King'oru haha Bishop oi mwathani anene amina tukenete muno ameni ni undu wa gutuhunjiria wega ameni ati ni tuguciara ni muguciara ni tondu mawira maria mararutwo maingi ni makuraga gakenge niguo no Ngai akire muoyo amina ni tondu Ngai ni aratuika wega gatuhe andu tawe haleluya moe tuhunjirie tukaigua ngoro citu ikenete Ngai witu arogocwo ala juro rathimo kwa tigana nawe uri okwo baba itu ndio gitari kuhana atia gitari kwina thayu mwingi muno Martin witu geithia Bishop Jeni twinake haha Bishop Jeni ndathimite wega muno maguta make me iguru muno thengio muno ona hindi iria kwari na igongona riaku no ndabuatiriaga Ngai witu arogocwo
Ameni. No nginya twĩihũrie na twĩihũrĩrie Herode. Nĩndakena mũno na Herode wekũgiria gũciarwo. Amina. Tondũ mbegũ ĩmwe na itũ. Amen. Wahana. Na arenda gũtũhĩngĩca Ngai agatũtũmĩra Rubeni. Haya Wahana. Martin itu. Geithia andũ erĩ tu tondũ rĩu wewe wĩtagwo Wahana kuma Gĩtarĩ. Asante sana. Nĩ mũno nĩngwenda kũgeithia andũ akwa me gũkũ Gĩtarĩ. Etagwo ũmwe. Ũmwe ti maithie etagwo nyina Wahana. Nyina Wahana no ũcio ũngĩ. Na mwana wako wĩtagwo Hana na bishop wako wĩtagwo Pastor Joe. Marathimwo. Nĩndakena mũno Martin, nĩndakena nĩ gũkũnyita. Thank you Wahana kuma Gĩtarĩ. Haya. Wow, ũcio akoragwo tũrũgamĩrĩire kuma kũrĩa Gĩtarĩ. Amen. Haya, hena ũngĩ wĩra-inĩ. Hello Kameme. Hello. Hello Kameme. Oye ngĩ. Ũcio arega kwaria. Yes, no tũthiĩ na mbere njikĩria na haha nĩgetha tũkorwo. Hello Kameme. Hello Kameme. Wĩ mwega wĩtagwo we? Njĩtagwo Farista. Kuma kũ Varo? Farista. Kuma kũ? Gũkũ Kikuyu Gĩkambura. O Gĩkambura. Yeni. Na nĩ ũkenete mũno. Kũhana atĩa kũu? Gũkũ gwitũ nĩ kwega biũ Martin, mwana ndakena mũno nĩ kũmuona kuma na ndungata ya Ngai. Geithia Bishop Jane haha. Ngai, Bishop Jane witũ wĩ mwega? Wĩ mwega mũno mwana witũ. Amen, niĩ ndakena mũno. Na nĩndateithĩka nĩ kiugo kĩu wahunjia. Amen. Atĩ maherode marĩa matũrĩte gũkũ manyararĩte. Yes. Nĩ megũthira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Nĩndagĩa na hinya mũnene mũno. Amen. Na nĩngũciarĩra Ngai maciaro. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Ũyũ nĩ mweri wa gũciara. Amen. No gũciara mbere ya maherode. Amen. Maugage Ngai waku nĩwe mekwenda. Amen. Thank you. Amen. Nĩndakena mũno. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Amen. Noka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Martin wa Jane agakũrehe. Na andũ a Gĩkambura mũgeithĩke biũ. Thank you. Haya. Wow. Hello Kameme. Hello. Hello. Wĩ mwega? Nĩ mwega na ndiĩ na ũru. Niĩ njĩtagwo Martin wa Janet, we wĩtagwo ũũ? Niĩ njĩtagwo Pastor John Giti. Aya, mũtungatĩri kuma kũ? Nyumĩte Bungoma, ndĩ Bungoma. Ai, Bungoma. Ndĩ Bungoma handũ hegwĩtwo Chwele. Ũhunjagia kanitha ũrĩkũ? Njagia kanitha wa Kenya Assemblies of God. Tambio mageithie maigue wega. Kanitha wa Kenya Assemblies of God. Mageithie othe maigue wega. Mageithie maigue nĩwe wĩ Kameme-inĩ, mageithie. Nĩndageithia tungatĩri othe a Chwele section. Na nĩndageithia Pastor Samuel Njuki Kapsabet. Na nĩndageithia atungatĩri othe arĩa me Eldoret ya KESHA. Wow, kegeithia Bishop Jane Kĩng'ori haha nĩwe twĩ nake ũmũthĩ gũtũheaga kiugo kĩa Ngai. Mũgeithie maguta manyitane. Bishop Jane Kĩng'ori. Yes. Mwathani agocwo. Amina. Niĩ nĩngenete mũno. Amen. Nĩ ũndũ wa kũigua kiugo kĩu wahunjia. Amen. Tondũ he maũndũ maingĩ mũno mbangĩte. Na kũrĩa andũ ndĩronaga makĩenda kũmagucia na thutha na kiugo kĩu wahunjirie nĩndetĩkia. Amen. Atĩ ndingĩcoka na thutha rĩu nĩngũthiĩ na mbere. Ndũgacoke na thutha na ndũgetigĩre. Acio marendaga kũraga gakengeri. Gatigũkua. Nĩnjũĩ Mwathani nĩegũteithia. Amen. Gakenge gatigũkua rĩu nĩkũhotana. Tũkenge twitũ tũtigũkua nĩtũkũhotana. Nĩtũkenaga mũno Bungoma ũgĩtũhunjĩria. Thank you so much. Mwathani akũrathime mũno Bishop. Amina. Andũ a Bungoma Ngai aromũrathima, no igua twĩna andũ a Bungoma. Amina. Haya, tũikĩrio erĩ kana atatũ tũthiĩte ũguo. Hello Kameme. Hello Kameme TV. Wĩ mwega wĩtagwo ũũ? Ndĩ mwega mũno Martin wa Janet, njĩtagwo Moto wa Thima. O hazima. Ndĩramwĩrorera ndĩ hazima mani. We ũkĩrĩ mũrathime rĩu rĩ. Niĩ no kũrathimwo ndĩrarathimwo nĩ Ngai. Twĩna Bishop Jane Kĩng'ori haha ndũkĩmwĩre o kaũndũ. Bishop Jane kwĩra atĩ Mwathani agocwo. Mwathani agocwo mũno makĩria. Nĩtũracokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa ũratũhunjĩria. Amen. Tũkagĩa na mwĩhoko na tũkaigua tũrathimĩtwo. Amen.
tugacokeria Ngai ngatho na tukamwira guturia miaka mingi. Hallelujah. Pole. Oi, kaya roko happy nyingi. In Jesus name. Wow. Dio kana henere kana tuthi uguo. Hero Kameme ni nyingi thimu yo iraga ba. Nego kwenda. Thengiũ rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na maherode nĩ marathira na mĩbango ya maherode ndĩgũ succeed mũkwĩnogia mũkĩbanga mũgĩtũmana no Ngai nĩatũtũmanĩire na Ngai nĩamũtũmanĩire na kĩu ũrĩmbĩte mĩeri 8 mweri ũyũ wa kenda gĩgũciarwo na kĩonge na kĩrũgame wega mahenamba yaku ya thimũ nĩgetha twamba tũrũge itha tũcokererie na ũhoro ũcio wa herode tũkĩmahoyagĩra mũndũ wĩna ihoya mũndũ wĩna ibatara mũndũ wĩna ũndũ arenda kũhoerwo tũkũmũhoera haha rĩtwa-inĩ na thakame ya Jesũ na ũmũthĩ ũgire nĩ gũciara nĩ gũciara mweri wa kenda na kenda nĩ ya Ngai nĩguo haleluya tũreheria mĩkũyũ yothe we wĩroraga ũguo kona rĩngĩ wĩnyitĩte rũthĩa ciana nĩ irenda gũthiĩ thukuru nĩma nĩ waciciarire no ndũrĩ na maciaro ũthata ũcio nĩ ũrakinya mũico nĩ ũndũ wa hinya na thakame ya gatũrũme ciana ciaku irĩ gwĩtaga mũrathime ciana ciaku irĩ gwĩtaga baba gũtirĩ hĩndĩ magagwĩtia kĩndũ rĩngĩ ũgatuĩka wa gũconoka ithuĩ tũrĩ a gũciara na gũtherema na gũtungatwo nĩ Ngai nĩgetha tũtungatage andũ na itananeana namba matinjĩtĩkĩria hena mũtumia mũrata wakwa mũno wĩtagwo Reverend Aris wa Gaciĩ ndamwona rũciũ nĩguo arĩ na special dedication ya altar na twĩ nake huko Sunday mwarĩ nake nĩ mũtumia mwega nake hunjia wega mũno nĩ ngathiĩ kuo nĩgetha tũ dedicate kĩgongona kĩu harĩa Gaciĩ mũthuri ũngĩ nake wĩtagwo Kĩmani ũthiaga na wheelchair anjĩra ndoka ngũgeithie mũno na njĩra tũngĩhota tũciare maciaro tũmũgũrĩre ka wheelchair twĩna matini atiana ona tũgĩka ciĩko njega no akene na acokie ngatho na harĩa airĩtu arĩa nao mahumbaga matini wa Janet na airĩtu acio matũmirwo nĩ Pastor Florence ahari ambasa ndũkĩmageithia makĩigue wega geithĩka yara mũhumbaga Bishop Jenny nĩo mahumbaga kaĩ makũhumbaga wega nĩ mahumbaga wega biũ marĩtwa mao maretwo atĩa Reverend Pastor na nyoka nĩ twakinya ngeithi cianyu na mũthi na mbere na gũtũhumba na tondũ ũracokereria rĩ kũhoya rĩ na kũrĩkĩria message rĩ na mahe namba ya thimũ namba yakwa ya thimũ ĩrĩa ũngĩhũra nĩ 0791 60 61 41 0791 60 61 41 na ndũkahũre ithaa rĩrĩ tondũ ndiumĩte mĩtambo no message no atũme no ndũkahũre ithaa rĩrĩ na nĩ ũgũciara rĩtwa-inĩ na thakame ya Jesũ amen thank you very much etagwo Bishop Jane King'ori twĩ nake haha na no akĩigua atĩ nema nĩ ũgũciara gũtiramakania marĩa mothe ogereire gũtiramakania irumĩtwo gũtiramakania bare cianyu ciugaga atia Apostle Job gũtiramakania kũrĩa Kĩrĩnyaga waciarĩirwo kũrĩa Abai mũrũme waciarĩtwo nũ Abai nũcio na kĩroto wanarota Abai mũthĩ mũno gĩkoima gũtiramakania Herode nĩ igana maraiga atĩ gĩtikoima Herode ona atũmane egũtũria hathara kĩroto wanarota mũthĩ ũmwe no gĩkoima tũthiĩ
Gitera. Welcome to September Mogithi. Korea Sailors Address Dalview Estate. Mogithi Okari Givione. John Jage Karea Kanuga. Zima Kuruga Jiko Gathe Wajeri. Joyce Wamama. Ediga Thenge Waja Asali Nagegi. Gosho Nakio Kiri Givione Band Githai. MC Nenye Fast Officer Jeff Joroge. Kewa Koi Huamuri Koi Gera. No Matatuma Jomo Usikose. Hihi wena kiuria kana woni wegi umemerekia wa Kameme TV. Ntoma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Mwezi Septemba tarehe 14 hadi tarehe 16 mambo itachemka na huna budi ila kuwa ndani. Karibu katika tamasha la kitamaduni la The Uragate Tharaka Cultural Festival. Beba mbugi yako, twende Tharaka Nithi. Muenjoy vyakula vya kisasa vya Kitharaka, tamaduni za Kishua na turadhi kuu katika kaunti ya Tharaka Nithi. Ukiletewa na Tharaka Nithi County Government, Meru FM, KWS, Alua Lounge na NCIC. Muthenya mothe de marumane tigo kwenye hururu na de haha na Loto Foundation. Twakena muno ni tondu wa Roto guka gutusherera na kuona ore twikaga thiini na ni twashokia ngatho ni tondu Roto guka kwao matukire na miti ya matunda turamiona haha twashokia ngatho muno. Tukiuge atia ni tuhande miti tukorwo twina ugima wa mwiri mwega na tumenyerere mititu witu tondu Loto Foundation wira witu ni gucenjia miturire itu. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Aria moiri turia ku Jehova niwe mari hokaga ni tondu we dutiganagiria othe aria makumathaga. Itanagira na nie PK Karite na nie Frank the DJ. O muthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 3 cia rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra yaku hũrani ya Kũmatha Ngai. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no ũgĩe nĩ kũhutia mũndũ, thigino ya mũndũ, kũmenyeka thĩna wa higo tigekuo. Andũ makoragwo mena perception ya TB nĩ gĩkorora. TB hatirĩ kĩga gĩtangĩhutia nĩ TB. Tanuka irio icio wega ũtanameria. Tiga mũkoroko. Tafuna chakula. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo broken heart syndrome. Hala? Andũ arĩa mena cancer ya mahũri 85% nĩ ũndũ wa thigara. To nginya rĩrĩa ũrwarire waigwo gĩtanda-inĩ. No ũke for prevention. Right. It's better than cure. Nĩkĩo tuga andũ nĩmagĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya magĩthiaga check up even at least once a year wathiĩ check up karorwo. Nĩ tũkwaria ũhoro ũngĩrigitwo atĩa, ũngĩteithĩkĩra ha. Nĩ ũndũ wa kũramata ũgima mwega wa mwĩrĩ, nyitanagĩra naniĩ wa Gĩcũa Kariuki mũthenya wa Kiumia thinacara nginyagia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri na Ũgima Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.
Kristo Edika otwa Odi utendelo Kana irema Rugendo ine Yene wananga Imudogoria Ake Jesu Oni mugate Aku Emunyotokia Ika ota Kana yote Mandeka mwadani Eneviaga oro amwe Yosia kwa rugendo ine Enewanga imudogoria Akewizo ne mugate Aku emunyotokia Ikaota kana yote Tokia, Dikauta, Kanayo,
gĩtera bũrũri. Dale matiano no guiñaro elio Omega lleno mudamati Urudi vayuna monene vanene Yetue aleluya na tokene uno Nisonia tone tiempo na kokoma Yetue aleluya na tukene bono Yesunya tonetia ekuna bokoma Mafikira subebe moza momwega Magifika taole meni munene Makifura Yesu nase kwa ikionega Kanitha kaiene mashi aroma Olifano mega Yesu mudhamati Ekorosi wa Juda munene wanene Tuge aleluya na tukene muno Yesu ni atonatia ekuna kwa koma Yesu mudhamaki Ekorosi wa Juda Atue aleluya na tukene muno Yesu ni atonetie ekuna kwa ngoma Yakwa nege kinyu Itiga kuiwa urukera bimo Ikenera kira bimo yakwa
ithuothe nĩ twarĩte gũtirĩ ũtarĩ na mũtũgi atĩ arĩa mbere na mũmereri ona ndaiyũria wĩkĩre inyuĩ andũ arĩa mũrathimĩtwo kenerai kĩrathimo kĩanyu mũtikamenya andũ arĩa matarĩ rũciũ nĩ makarathimwo ithuothe nĩ twarĩte gũtirĩ ũtarĩ na mũtũgi arĩa mbere na mũmereri ona ndaiyũria wĩkĩra Gũkũ nĩ gwa Kameme. Amen. Asante sana. Asante sana. Ni gwa Kameme. Wewe. Sana inyo wanatwirorera mathaa maya Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega na ma kĩrathimo ona mũtungatĩri twendete mũno wetagwo Pastor Maseken na muona kwa mitambo Maseken agakĩnjĩra ngeithie Bishop Jane King'ori na agakiuga kĩgoco kĩu nĩ kĩega mũno. Thank you Maseken, tunakupenda sana na ũgeithirie mũthikabu nĩ njũĩ hau ũguo ahurũkĩte onake na ngeithie athikabu arĩa othe makoragwo me shabiki ya Kameme TV kĩgoco mũthenya wa ũmũthĩ marũgamĩrĩirwo nĩ mũthuri twarĩ gwake Sunday egwĩtwo Bishop Michael Wanderi kanitha wa CFF Ngai aromũrathima mũthenya wa Friday mũthenya wa Sunday nĩ mwatonirie wendo mũnene mũno harĩa Kiambu town tenti nene mũno yarĩ na makĩria ma andũ 5,000 gũthiĩ na igũrũ. Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega na mwĩke maũndũ ma kĩrathimo. Thank you very much na tungatĩria othe mwendete tabarĩra ĩno Ngai aromwĩka maũndũ mega. Mũthuri mũrata wako mũno ũtaima mĩtambo-inĩ etagwo Mathenge wa Kabirũ kana Solai Paint ngamuona uko mitamboni sana. Thank you very much inyuothe handũ acio othe na tungatĩria mwe mĩtambo-inĩ nginya thaa ici. Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega. Na he mũndũ gwĩtwo Yune anjĩra atĩ na huyo Masi yo wangeci acerage kaingĩ andĩka kũrĩa nenda-inĩ aiga ũcerage kaingĩ aiga ũcerage rĩu nĩwaigua mũndũ gwĩcoro Ismwangi ũgakĩrehaga mwarĩ wa ithaitũ ũyũ andũ ũmũthĩ no ũkĩmũrehe arĩa microphone andũ maigue nĩ kana microphone nako thank you. Yes. Ona mũndũ gwĩtwo Ruse Duta nĩ mũkenu mũno. George Matei Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega. Sami Wandarama arathimwo mũno. Sami Wandarama ina mashabiki maingĩ mũno. Ndiamenya kana mũthĩ nĩ wohire kĩremba nĩ ũndũ gwĩcirwo mũthĩ nĩ ũndũ wohire kĩremba mũndũ gwĩtwo Pastor Chege Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega na ma kĩrathimo. Twĩna ndagĩka nini mũno ndagĩka 30 na ndĩona nake Bishop Jane King'ori arĩ hamwe na ithuĩ wa Janet mũndũ wĩtagwo David Mahina na kuona sana kuma Thika wa Janet tuko tune sana arĩ othe mwĩ mĩtambo-inĩ ithaa rĩrĩ no mbere ya mũndũ gwĩtwo Bishop Jane King'ori ahoeire arĩ othe mamũtũmĩra message ũmũthĩ njugire thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ
thabarira-inĩ ĩno tũgũkorwo twĩ hamwe nawe wewe hau ũguo wĩ cambĩki tũkakwenda mũno na tũgakũhe gĩtĩo tondũ tugaga hĩndĩ ĩrĩa tũikarĩtie nginya mathaa maya nĩ tũkenaga mũno mũndũ wĩtwo Nyoro Mwendia kana ũyũ akũwe mwendia wa mĩgũnda etagwo Nyoro Mwendia. Ngai arokũrathima Mr. Nyoro Mwendia, Ngai arokũrathima na gwĩke maũndũ mega ona ma kĩrathimo. Aya nĩ athuri amwe arĩa marũgamire nani mũno mũthenya ũrĩa ndarĩ na igongona. Ngai arokũrathima na gwĩke maũndũ mega wĩ kũrĩa Nyĩrĩ mũndũ wĩtwo Nyoro. Ndĩrenda heane ndagĩka 5-10 mũndũ gwĩtwo producer wakwa nĩgetha nake Bishop Jane rĩu arĩkĩrĩrie tabarĩra ĩno wega. Wewe na hau ũguo nja ngũnengererie kamweke rĩu gakũnyĩra gĩbungo kĩa rwĩmbo na ũkageithia mũini ũmwe haha ũrĩa wendete ũmwe tu. Ukageithia ũmwe na ũrĩa wageithia ũkamũgeithie ũgacagũra ũmwe ũkamũgeithia na gakũhe kamweke ũkaranĩria nake na ũkaina rwĩmbo gĩbungo kĩmwe na korasi na korasi nake Bishop Jane King'ori akorwo akĩharĩrĩria kũrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno na kiugo kĩrĩa kwaragia kĩa atĩ tũtigwĩka atĩa tũtigũthira tutigũkua na tũgũciara. Asante sana. Na namba ĩrĩa ũkũhũra nĩno nĩ 0735 788766. Namba ĩngĩ ya thimũ nĩ 0740 021245. Namba ĩyo thĩinĩ wa screen-inĩ yaku ĩyo hau icio ũraciona cia 0740 021245 na namba ĩngĩ nĩ 0735788766. Mwerekera wakwa nengereria andũ acio angĩkorwo hena andũ erĩ kana atatũ tũkamahe kamweke ga kũina gĩbungo kĩa rwĩmbo na wakĩnjĩra wĩ mwena ũrĩkũ na ũkageithia mũndũ ũmwe haha ũrĩa wendete ũkamũgeithia ngakũhengereria microphone mũkaranĩria nake ĩmwe kwa ĩmwe nĩ tondũ ngwĩraga haha wewe hau na ũgakĩnjĩra wĩ mwena ũrĩkũ thĩinĩ wa Kameme TV mũthĩgi wa rũĩ. Halo Kameme. Halo Kameme. Wĩ mwega na wĩtagwo ũũ? Ndĩtagwo Joyce Muthoni kuma Embu. Aya Embu kũhana atĩa? Embu nĩ kwega ka Wanjara. Embu geithia andũ erĩ. Geithia andũ erĩ. Ĩni. Nyenda gũkeithia Wanderito wa PCA aeka meo. Aha. Njoke ngeithia mwĩrĩtu wakwa Karemi ai Mĩkembe. Tũinire gĩbungo kĩa rwĩmbo na korasi. Rosai mwathani wa theru. Hallelujah. Mathĩna mathiĩte gũthira. Hallelujah. Twambate na mwĩrĩ wa Jesũ. Wĩre Bishop amboere na aririkane mũciĩ wakwa. Ate? Amboere aririkane mũciĩ wakwa. Bishop werohoere mũtumia ũcio. Nĩngũmũririkana. Mũririkane mũciĩ wakwa nĩna mathĩna manene gĩcambio Kĩnyarari nondũ nĩ mũtumia wa ndigwa. Farao nĩ egũthiĩ. Amen. Asante sana. Thank you. Cio nĩ atũma ihoya. Farao. Ũrĩa ũkwenda kuga wĩ mwĩtĩkĩria haha. Nĩ nengereria ũngĩ my producer nengereria andũ mũthĩ nĩ kwaranĩria nao. Heo Kameme. Yo. We mwega. Wega mũno Martin wa Janet. Ũgwĩtwo we. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ kuma kũ baba witũ? Gũkũ gwĩtagwo Heho. Heho nĩ mwena ũrĩkũ? Kũrĩa Murang'a County. Haya nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Heho. Haya nĩ ingĩgĩthare. Ĩyo nĩ bara ya gũthiĩ Kangarĩ. Ndwarithagia Murang'a Chato. Nĩ ũciguaga? Murang'a Chato. Tugire ndigũkoma na ngĩrokaga rũciũ wĩra. We wĩ mũrathime. Mandũkagĩithia andũ arĩa metĩkie nĩ maugire ndũngĩkoma. Kũgeithia sister ciakwa ciothe ci mwena wa 44. Wow, na baba kũrĩa mwena wa Banana. Aikare tuned. Ndũkĩine rwĩmbo na gĩbungo okorwo nĩ ũhote kũina. Geria my brother. Nĩguo mũndũ ũcio manoigua nĩ ndereba mana ndanakoma. Tikire thĩna. Hello Kameme. Hello Kameme. Wĩ mwega na wari na ndũkarie wĩ thĩ ari na ũkĩria ngoro njĩra rĩtwa. Niĩ ngĩtagwo John Isaac Nyaga. Kuma kũ? Nimete kũrĩa Mbere North. Kũhana atĩa kũu? Kũrĩa Mbere North gũtirĩ na thĩna. Wakamenya tũramunyika Perikria. Geithia andũ erĩ. Nĩ mũndũ wa Janet mangeithie my wife gũkũ nyũmba. Etagwo your wife. Etagwo nyina wa wĩra. Nyina wa ithera geithĩka na ũcio ũngĩ. Nyina wa wĩra na kĩrĩtu kau gako getagwo wa wĩra. Na makĩria mũno. No ũhote kũina gĩbungo kĩa rwĩmbo na korathi? Nĩ ngwina ngĩmona ũndikirie wega mũno. Ndũkĩringithie. Tũmĩrĩri nĩ yoka
kumao imeta aya zeruga gai magio tamai yai magani wana marurumi wa mugunga mugai ni gametia mujiwa mau uragande nyada yai ona mujiuja ane harata koi etago araika amwena magerubi ona mazerabi ona dakinya gugi nituga kenanira ikeno kinene urindi gari ari zoria koi tondone majui akiru gaya guru ekyato karaya agora mugerubi ayagi kerubi agora muzera ihe ayagi terabi aikano tago we yato kinya aterere injirali ndukigeithia mundu umwe haha wendete u haha ungienda kugeithia mundu ajana tire Yende shabiki wa kumakiria. Shabiki wa alafu kanda ibuwe bora gimbo ndiye no na kira kaero na kuona live. Kale go kaero. Mwere na mokeria sana. Mwangi ndwike ogwo. Kau kagetagwo mwangi wa Kimbondi. Mwangi wa Kimbondi. Omwe bata kumenya Kimbondi ne kwandea na memenya kabisa. Ni ukumenya. Asante sana mwangi wa Kimbondi na kuona vizuri sana. Asante. Wow, ucio komiti ombere witikie mwangi endo maraguthikiriria kuma mbere. Wow, no igwa ndo kuma mbere na nikuraihu. Nikuraihu. We na ina wega muthuri ucio. Hello Kameme. Hello. We mwega. Hello. Hello Kameme we mwega. Ndi mwega muno Martin. We mwena uri ko baba witũ na witagwo atia? Niĩ njĩtagwo Bishop Kamoshu. Ai Bishop Kamoshu. Kuma ku Kamoshu. Twari nawe banana hĩndĩ nĩ Joyce Food. Ndaona. Na ngĩũka kwĩnde kwa irire mũno na thuti hana ya mũkũrino. Ya white. Ya white. Bishop mwega. Na rĩu nĩ Friday gĩko mũthenya wakwa rĩu nĩ mũhũri wa gita. Wow, hũra gita. Na ndĩmũini no ndĩkĩinaga iria nyine. Gĩtũine gĩbungo na gĩtuĩkire gĩbungo kĩa rwĩmbo na chorus tũigue Bishop. No ngũinĩire rwa tene. Ni nĩcio twĩna bata mũno nacio. Hĩndĩ ĩrĩa Stefano oragirwo agĩthikwo nĩ andũ arĩa ndikai atũmwo marĩ Jerusalemu makĩigua ngumo ya Samaria ũrĩa kwahonirie andũ mĩrimũ na mũndũ mũgomwo akĩhonoka. Rĩu nĩ njũĩ ndũrũĩ. Ndarũiguirwo hĩndĩ ĩyo ya tene. Miaka ya tene. Ndũkĩgeithia ashirika kanitha ũrĩa ũhunjagia wĩtagwo atĩa? Nĩngwenda kũgeithia ashirika othe a kanitha wa Wonderful. Okay wa. Harĩa hothe marĩ makanitha ma Wonderful. Okay. Na njoke ngeithia atungatĩri othe a Kiambaa sub county. Okay. Arĩa ndongoragia. Na ndĩkĩmera ũcio tũcemanie Rwaka. Rwaka rũciũ. Mahoya matungatĩri no gĩcere banana. Aya kũrĩa banana. Gĩcera rĩmwe Wonderful. Wonderful. Wonderful church. Ũcio no nyende gũka. No na warĩ kĩharo. Nĩ thitima yakwa nĩyo heanagwo kaingĩ. Hau kĩharo. Haya haha bandi-inĩ wendete ũhiũ haha nĩ njũĩ ona no ũkĩnyendete no haha wendete. Wa mbere nĩwe. Thank you. Na hũri indo. Thank you. Na Korino tondũ nĩ kĩremba itarĩ ndohate mũkũrino. Wewe mbere Bishop. God bless you. Asante. Hũri Bishop rũĩ rwega. Tũthikĩrĩrie kinya nĩ Bishop. Wow. Ndakorwo mũthĩ nĩ mwaki wa kuotewa mbali. Nĩnagererio andũ angĩ erĩ. Hello Kameme. Meko. Hello. No ayro kuma chamata. Na ndiramwenyu athuri muturi oguo marekeide mwire. Athuri mamure orathimo. Athuri umuthi. Nio meme. Athuri atwetagwo. Wa wero kuma chamata ka Nyahururu. Andu a Nyahururu mahana atia kou. Agoko nĩ kwega tũrathikĩrĩrio Kameme. Kameme nĩ kiria kou. Kĩrĩa Kameme. Ni rĩu ndũkĩgeithia andũ erĩ gũkũ gwa Kameme TV. Nĩ ndageithia wa Janeti. Nĩguo nĩ ndageithĩka.
Na mundu wetwo Jerry Wangeci. Wangeci. Ucio kana Kanono. Uyu. Kanono ucio wa drama. Eto Kanono. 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 Kanono wa drama ni ageithika Kanono. No. Na bichovu. Na bichovu ndakire haha ne ogituhoera. Ni ucio na ndagitwa ka ngoro ndagituthondeka ngoro muno na tuhonia. Ema. Ni atuhonia ngoro muno. Na ndi ndakena ni undu wa kurathimwo. Thank you muno. Asante. Turamwirorera twi haha. Ikara iho na mutikehere. Na mutumia. Mutumia akwetagwo u. Mere Wangeci. Mere Wangeci. Mere Wangeci geithika nawe hau ri. Kaya no murathima. Take mwaria nake. Aya. Hello. Wangeci. Mwathani agocwo. Amina nyina witu wi mwega. Ndi mwega muno Na wakaigwa muthuri waku uri akenete. Akenete muno tuthikagiriria tukomaga giathira Thaa mugwanja Thank you maitu. Ndakena muno na nĩ twakwo ngoro muno. Rĩu ũthoma kanitha ũrĩkũ? CCA na ndĩ ciarĩ ndwa Mansigiro. Na tũinire gĩbuko kĩarĩmwo na korasi magi mũtumia ũyũ. Irĩ wakwa wa mehia Yesu nĩ andĩhĩire au mũtharaba-inĩ na kĩhe muoyo mwerũ. Thiĩ wamenya mũtharaba-inĩ nĩo warĩkĩire rĩu ndĩ mũkũreki. Mauinĩte wega. Ngai arokũrathima. Gũkũ gwitũ nĩ heho kũrĩ. Kũu kwĩna heho? Nĩ ndaragwa Camata. Ngai arotũma kũgĩe rugarĩ. Nĩ tũkũgĩa rugarĩ nĩ ũndũ wa Mwathani. No ngeithĩrie Jane mũno ndungata ĩyo ya Ngai. Bishop Jane arĩ o haha? Mũgeithie mũno na rĩcera gwitũ Camata. Kũu nĩkuo gwitũ. Kwanyu? Mwĩrĩre hanyu. Gwitũ nĩ mairo 10 Camata. Mairo 10 ha? Mairo 10 gwa Karanja wa Kĩruthu. Wĩ wa gwa Karanja? Ndĩ wa gwa Karanja wa Kĩruthu. Karanja wa Kĩruthu tũtiagĩũka mairo 10 rĩrĩa maikaraga kwa wiri. Nĩ ũhoro wa mocio. Gĩcagi. Ngai arokũrathima na gwĩke wega. Thank you mũno mama. Amina. Haya, tunengereria kĩerĩ nĩgetha tũingĩre he Bishop. Hello Kameme. Hello Kameme nakusikia wĩtagwo ũ? Ngai nĩ agĩtinĩka. Aca ni ũyũ Hello Kameme ndĩrakũgeithia. Hello wĩtagwo ũ? Hello nĩ ndĩrakũigua. Njĩtagwo Sauti wa Chiko. Kuma kũ? Wa Karũga wa kuma kũrĩa Landress Beka kana nyina wa Kacha. Aha. Nĩguo andũ manjũĩ. Ndũkĩine gĩbugo kĩmwe na korasi tũigue nĩ wĩ Kameme biũ. Aya nĩnengererio ũngĩ tũkĩingĩra hau angĩ. Hello Kameme. Hello. Wĩ mwega? Ndĩ mwega. Wĩtagwo nyina witũ? Njĩtagwo Wambũi. Kuma kũ Wambũi? Murang'a. Aya Murang'a gũkũ gwitũ? Murang'a ya mwena ũrĩkũ? Kũndũ gwĩtagwo Kahumbu. Tekũ? Kahumbu. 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 Geithia andũ arĩa kũu Kahumbu. Ndĩrenda kũgeithia mũthuri wakwa. Etagwo mũthuri waku? Ngigĩ ũ? John Ngigĩ. Na ũcio ũngĩ? Na mwana wakwa Derek Mwangi. We ndũkĩrĩ mbere gĩbugo kĩarĩmo kana ũgeithio ũmwe haha wendete ũ haha kĩgoco-inĩ? Ũcio ũrahũra kĩrĩa ngita hau na gacirĩ ka buraki. Wĩna buraki? Ũcio wĩna wĩ thutha waku wĩna gacirĩ ka akĩte kĩndũ. Etagwo mũrũ wa bĩci. Etagwo mũrũ wa bĩci. Mũrũ wa bĩci no wonekaga nĩ ũhakĩte kĩndũ. Thank you nĩ kũmwenda. No ũcio ũngĩ mariganĩtio wa ngita. Ũyũ wa ngita? Etagwo Niko. Thank you wĩ mũrathime. Asante. Thank you nĩ mũtũkenagia. Nĩ mũikarage hau. Njoya ũmwe rĩu tũkĩthikĩre ũmũthĩ anga nĩ kwagire. Hello Kameme. Hello. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Njĩra wĩtagwo na wĩ mwena ũrĩkũ?
Ndĩro wĩta kuma mana Kabati Mũrang'a. Aya Kabati nĩ gwitũ waikũrũka hau mĩthirĩ. Ũthi tũraitagwo kĩhiũ mwĩrĩ rĩ. Kũu nĩ ũkũĩ? Ndĩkũĩ na Kĩanda. Nĩ kwa Martin wa Janet. Akĩrĩ guo. Rĩu ndũkĩgeithia andũ erĩ. Ngũkĩithia mamu witũ kuma kũrĩa mwena Ng'araria. Etagwo mamu wanyu aigue wega. Etagwo Janet wa Mbui. Aya Janet wa Mbui. No twĩ hamwe. Ũcio ũngĩ. Nĩkĩithia Pius mũrata wakwa mũno. Pius. Haya haha bandi-inĩ no wendete ũ? Ngetheria wa Ngeci. Wa Ngeci geithĩka wa Ngeci wa Ngeci nĩ wocio nĩ ageithĩka. Mũnengere microphone. No ngeithĩrie mũndũ ũrĩa wa Manyanga nĩ ndinyendete kũmahũra mũno. Ũrĩkũ? Ũrĩa wa bandi. Etagwo Sami wa Ndarama. Etagwo Sami wa Ndarama. Nĩ wa we ũkĩrĩ mbere. Na kuru yothe. Rĩ mwakegeithio. Amina. Asante sana. Na Bishop mũgeithie mũno na mwendika na mahoya ndĩ mwanake mũnini. Nĩ ho tũrorete rĩu. Asante. Tikio kana kwĩna ũmwe tu rĩu tũthingĩre mahoya-inĩ. Ako ndaigua lete Kameme hello. Horia TV. Hello Kameme. Horia TV yaku tũiguane. Ndakũiguaga. Abo horia TV tũiguane. Tia kwanĩrĩria tondũ wanĩrĩria tũtingĩiguana. Wĩtagwo ũ? Niĩ njĩtagwo Mbogua. Kuma kũ Mbogua witũ? Ndĩ gũkũ Nairobi Kayore. Atĩ kũ? Kayore o ĩno? Aiaiaiaia ndũkĩgeithia erĩ maigue nĩ mawĩ Kameme-inĩ. Ngũmũgeithia mwĩna Martin wa Janet. Nĩndageithĩka niĩ. Ndamwĩra haha twĩna bamĩrĩ yakwa haha. Mamu mũtumia waku etagwo ũ? Etagwo Ann. Ann ũ? Ann Mbogua. Ann Mbogua. Haya ndũkĩgeithia ũmwe haha bandi-inĩ wendete ũ haha bandi-inĩ haha? Ngeithie kandĩ ya keyboard. Ĩno ĩrĩkũ nĩ yerĩ? Ĩna kayero. Ĩno ĩna kayero. Ĩtagwo the teacher Mwangi. Na kanda ya base. Ĩtagwo mbũrũ wa base. Nĩguo. We ũkĩrĩ mbere. Thank you mũno. Asante na ũthiĩ na mbere na kũrora Kameme wĩ Kayore. Na tũgagĩũka Sunday. Hau Nyamabira rĩ. Ũgaku city na nĩ KWS Kameme. Amen. Nĩ TV ĩrĩa ĩkoragwo ĩingĩrĩte kũndũ guothe. To nĩendete Ngai. Ngũimaginaga ũrĩa igũrũ gũgakorwo mũhana kũu. Amina. Ngoya kĩũndũ kĩu ngagĩtwara Kayore mũthenya wa Sunday. Ngauga nĩ matitherũ gũkũ kwĩna Ngai. Amen. Gũkũ kwĩna Ngai mũnene mũno makĩria. Amen. To inyuĩ nĩ mwamenyire irio cia Ngai. Amina. Mwatua kwĩrekereria mwĩrekagĩrĩria Ngai nake Ngai agoka. Nĩguo. Na kũrĩ andũ mamũkĩrĩte ciama kuma ndagĩka ĩno. Atĩ nĩ ũndũ wa kĩgoco kĩu. Kwoguo Ngai arotũria Kameme. Amen. Na gũtũria Martin na bandi yaku. Amen. Nĩ njũĩ nĩ grace ya Ngai kũhotaga gũtwarana na andũ aya. Na mũtirĩ mwate ikinya ona mũthenya ona ũmwe. Twĩre athikĩrĩria na eroreri mũhoyagĩre bandi ĩno. Nĩ ũndũ nĩ arahũraga ngoro. Amen. Rĩu ũkwenda njĩke atĩa mũndũ wa Ngai? Ndĩrorĩkĩrĩrie sermon yaku. Nĩguo. Coka tũhoe. Thank you mũno makĩria. Amen. Ngwaragia Ngaiga nigetha muthikĩrĩria ndakate mbao tondu guku nĩ kwagĩrĩire mũno makĩria. Mũtikamakio nĩ maherode. Nĩ tondũ ona korwo Herode akorwo eho mũtũrĩre-inĩ witũ. Ngai nĩ amũĩ na nĩ amũmenyaga. Na Ngai nĩ oĩ hinya na icoka cia Herode. Na nĩkĩo Mwathani handũ hangĩ akirire akĩaria ũru. Akiuga atĩrĩrĩ, ĩrai mbo icio no ngũthiĩ na mbere na kũhunjia. Na ndĩ gũkũ ũmũthĩ rũciũ noke. Kuguo kanua gothe karahũthĩrwo nĩ Herode. Kerwo twĩ Kameme gũikara. Twerwo twĩ kwa Ngai biũ na tũtiracenjia. Na njoke nyanĩrĩre njuge atĩrĩrĩ. Tondu ihinda rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gũciara rĩ, na mũndũ agĩciara no nginya akahanda rĩ, kĩro gitũ gĩtikũinainio nĩ tũbwe. Ndoka gũthũkia tũbwe tuothe tũrĩa twetagĩrĩra twahanda mboco o rĩrĩ yaringĩrĩra yagĩa na ũhoro wa kĩro tũgoka tũkainainia. Ihinda rĩrĩ mũtigũtũinainia. Arĩa othe matũthondekagĩra ũru nĩgetha tũtigaciare na tũtikere andũ a Ngai maũndũ mega. Kana nawe ũgĩthomithia ciana ciaku rĩrĩ ciathoma kĩro
bwe egoka ikambĩrĩria gũthingithia ihinda rĩrĩ nĩ mekũrathimwo. Nĩ ndatomwo nĩ andũ aingĩ hana prayer request nĩ my cousin wĩho wĩtagwo Wanyoike wa Isemat anjĩra ndĩmũririkane Nyahururu mami wao nĩ mũrwaru na mũtumia ũngĩ my friend ũretwo Mama Wini na kĩaranjĩra aratwĩrorera Utawara na nĩ mũrwaru na njuge kĩmera gĩkĩ nĩ gitũ. Lois Kimwara-inĩ araiga atĩrĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩakwa njikie neti werũ-inĩ rũĩ-inĩ wanaikia no kahĩtia no mũtino ũrĩa ũgũkorwo wĩ mũnene we mũno makĩria nĩ wambĩrĩria kũthikĩrĩria ũrĩa Herode arauga nĩ wambĩrĩria kwĩ-associate na maroho marĩa matĩranagia ona mageria gũtũtĩria ona mathiĩ mĩtandao-inĩ ona mathondeka pseudo account nĩ hĩndĩ tũgũthiĩ na mbere na gũciarana nĩ hĩndĩ tũgũthiĩ na mbere na kũhunjia injiri nĩ ũndũ ihinda ritũ nĩ rĩrũgamĩte thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu. Ngwenda kũrĩkĩrĩria na kiugo gĩkĩ nĩgetha tũhoere o mũndũ o wothe wĩna kĩoneki arotete wĩna meciria areciria wĩna kĩmera arahanda wĩ ũraigua nĩ ũgũthiĩ kuoya rũni ndagwĩra ũthiĩ ũkaruoe rĩtwa-inĩ na thakame ya Jesu nĩ tondũ indo ciothe nĩ cia Jehova Ngai. Ona Kolastia nĩ watahirwo tondũ ndwaiguĩte atĩ nĩ Herode watũmanĩte nĩgetha ũtĩrĩrio kĩoneki gĩaku. Ngũthoma kĩambĩrĩria 21 kamũhari kemwe na gaithatũ nĩ tondũ ciĩranĩro cia Ngai nĩ na amen. Mwathani nĩ arathimire Sara o ta ũrĩa oigĩte. Koguo ũrĩa Januari kĩoneki kĩrĩa wandĩkĩte Januari kana nĩ gĩtĩrĩtio kana nĩ kĩarĩrĩirio mũno kana nĩ gĩkahũrĩtwo mũno tũbwe tũu no tũkwehera rĩtwa-inĩ na thakame ya Jesu. Na akĩgĩa nda agĩciarĩra Ibrahim kahĩ ona arĩ mũthuri mũkũrũ kahĩ kau gagĩciarĩrwo o rĩrĩa Ngai oigĩte atĩ nĩ gagaciarwo. Ibrahimu nĩ agatuire Isaka. Ũtukũ mwega wa ũmũthĩ ngwenda twambararie cioneki citũ na kũrĩ Ngai ithe witũ. We ũranjigua wĩ wondi we ũranjigua wĩ gĩtanda-inĩ we ũrathikĩrĩria wĩ harĩa ũrĩ ona kana nĩ gũcakaya ũracakaya kĩoneki gĩaku ndoka gũkĩhingithia. Ngwĩrire rĩrĩa njũkire haha njũkire na maguta ma gũciarithia na no nginya ũciare na no nginya ũrũgame namo maciaro marĩa Ngai witũ arenda tũciare. Ngai ndarenda tũciare twĩna bitterness tondũ kĩrĩa gĩatũmire Sara mũndũ gwĩtwo Hana barrenness yake ĩnenehe mũno nĩ ruo rũrĩa athiaga naguo arĩ mbere ya Ngai. Ĩtĩkĩra kweheria ruo tua ruo rũu ũira nĩ tondũ wona warutua ũira ũrũtware kĩgongona-inĩ nĩ ũndũ Hana akinya mũico nĩ athire kĩgongona-inĩ agĩcemania na ndungata ya Ngai Eli. Mbere ĩyo ndoigaga no nĩ atũraga nugunĩkaga. Ũmũthĩ njũkĩte ta Eli rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Ruo rũrĩa ruothe rũratũma ũgirĩke maũndũ marĩa ũiguĩte makainamia ngoro yaku ũtukũ ũyũ mwega wa ũmũthĩ ndatangatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu imetosha enough is enough. Na tũtigũthikĩrĩria Herode tũtigwĩtĩkĩria tũbue tũtũ tũke tweherie kĩro nĩ tũgũciara na nĩ tũkũrũgama. Koguo ambĩrĩria kũgĩa na ngoro njega ambĩrĩria kũrekanĩra ambĩrĩria kwĩra Ngai nĩ njũĩ nĩ ũkũnjerera na nĩ ngũciara rĩtwa-inĩ na thakame ya Jesu Kristo. Waiya gũkorwo nĩwe ũhingĩte igũrũ rĩaku waiya gũkorwo ihinda rĩu ũragerera Ngai arenda kwĩgocithia nawe. Ĩra Mwathani nĩ ngũcarenda ũtukũ wa ũmũthĩ na nĩgetha arĩa angĩ magĩciara nani nĩ ngwenda gũciara Mwathani. Ndikwenda kũnyuaga cai wa ciana ciene ndikwenda gũkenagĩrĩrwo irathimo ciene ndikwenda mũthamaki mwega. Ĩtĩkĩra ngĩe na ũhoro wa gũciara rĩtwa-inĩ na thakame ya Jesu. Matini nĩ ingĩenda ũtũhe rwĩmbo rwa mahoya nĩ tondũ kũrĩ andũ arwaru tũkũhoera nĩ kũrĩ andũ athatu tũkũhoera nĩ kũrĩ andũ moinĩtwo thimo nĩ kũrĩ andũ marerwo nĩ tũkuona rĩtwa-inĩ na thakame ya Jesu. Ndahũndũra mĩtĩ yothe ya mbara nĩ ũgũciara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gĩtũine gĩbungo kĩmwe kĩa rwĩmbo. Hallelujah. Ngai warĩa me muoyo thikĩrĩria wĩ igũrũ
Tugekia mwaki Ero imagabisi Yoba Yoba Inatoto Mibona Ilani Gyore Moiwana Yoba Zoti Ahoya Ahoya Hare Mwarani Ahoya Ahoya Hare Mwarani Roje Hare Roje Hare Okane Kwese Nidena Kuiguira Ikamura Koe Huloka Geteine Hare Mwarani Roje Hare Roje Hare Okane Kwese Ikoro idea kwa Ikamana kanye ikoro idea kwa Ikoje hari Ikoje hari Ukane kweserere Nigwakinya ithare ngiria kuhoya wewe urere ningiguthaitha ume uturie maru ni undu ni ihinda ria kwamukira nindirona muraika wa Ngai agigucerera agikwehereria uthata waku wothe ona maithori maria uturaga uririte ihinda riaku mwathani ni riakinya nigetha akuririkane mwathani ni twagwitana ni twaguthaitha ni undu niwe ugutumanite ugaga nduri wera ruriri rwa Jakubu na rwa Isiraeli rukurongorio roguo tuhuithe witu awa muthingu ni ndaiga muthuri uyu mutumire tu guoko-ini gwaku ihoya uroka cera muci uyu uri na kieha na maithori cerera muthuri na mutumia taramenya ciana igacoka cukuru atia cerera Ngai ithe witu ngoro ici cinamite na ciuritwo ni hinya mwathani ndarekereria hinya no hoti muturire-ini wao ndaratha kou kuriritwo ni gugukena mwathani itikira gukwegeka andu aku itikira kumacerero ria wacereire Sara one mukuru muthamaki Jehova Ngai ukimuhe Isaka na gugithekwo ndaratha muci waku ni uguthekwo ndaratha biashara yaku ni gutheka onawe ni ugutheka kuma muthenya wa umuthi na maherode mothe monganite nigetha manine ngoro yaku hinya marotorio ni Ngai na hinya wake mwathani kungikinya ndi ndungata yaku ndahoya ihinda tarere mweri ta uyu aria matagiaga ciana ni magokana ni makarugamana ni makauga ni twaiguire kiugo kia Ngai na nda citu ikiohoka mwathani itikira kumahe ciana na kumarathima mawira ona motungata ndaiga maundu mothe na kuriwe ndingiriganwo ni Martin Janet na bandi yake ona Kameme TV Ngai ithe witu utheri wa ruriri reke utheri uturi utherurukaga mwathani mature maciarite maciaro na mature mari uteithio na kirathimo hari andu thiini wa ritwa ria Jesu Amina yakubisha baya kwa ya thimu ni 0791 60 61 41 0791 60 61 41 Facebook de etaga Bishop Dr. Jane Kingori, YouTube Bishop Dr. Jane Kingori, TikTok Bishop Dr. Jane Kingori, kanitha witu ukoragwo mwena uria wa Donholm opposite Esther Estate nitukoragwo na service muthenya wa Wednesday deliverance kuma thaa 4 kinya thaa 10 wewe na irumi cia kwanyu na mathina matiganite ukanengo kuhoera na Ngai ni eguguteithia Friday nitukoragwo na 1-on-1 na Sunday ino rucini mbere ya tuthiete haria Nyamavira nitugakorwo na giathi kia mwathani na ningakorwo njereirwo ni ndungata ya Ngai etagwo Deacon ningacererwo nitugakorwo na ihinda riega muno na kumania na hau timu ino rona ya Martin and the Band ithuothe tugacemania thaa 8 haria Nyamavira tugoce Ngai na twite Ngai na nitugakorwo na ndungata cia Ngai iria igakorwo itongoretio ni ndagitari Bishop JJ Gitahi
nigetha tuge campaign ino twinayo andu anya mavira, andu akayore, andu a mihango, andu a pipeline, andu a Donholm, inyuothe Sunday tucemanie na Ngai niakamrathima. Na Martin my cousin ajira ni akwenda guikia tumai nigetha akahe andu tumai muthenya ucio wa crusade wa nyoike wa Isemat. Namba ni 0791 60 61 41. Thank you Bishop Jane Kimori. God bless you. Asante sana. Pastor wa Bethi tutikionane muthenya wa Sunday Ngai atukinyaniria. Tuonane Sunday. Ngai witu akinyaniria. Na tufue tuhi. Asante. Togukua ni tuhi. Amen. Royce Mwangi. Yes. Aha. Tusemanie Sunday. Kuma thaa mugwanja nginya thaa kenda. Yes. Tugoce Ngai. Amen. Ungienda kunginyira ini niwe ungienda guthakirira igongona, namba yakwa ni 0706 366 133 0706 366 133. Asante. Ukugate akairetu urwa kisera ihenya twitithie mathai. Tutikorogo na time guku. Ni thengio muno ndacokia ngatho ni gukorwo guku gwa Kameme. Thengio ni aria maturumirira, murathimwo ni Ngai, andu a Mombasa na andu a Naikuru ni ndamugeithia muno na mugene utuku mwega. Ngai wa murathimwo. Ukoragwo ku thomagira Pwani University, ndireka psychology na ndi third year. Wow. Yes. Wakuhoera utorania. Amen. Asante na ukage kaingi. Haya, kairetu. Ndogia kigio kaundo nawe. Ndakena muno niguo mwatunyitirira tutari na inyuĩ tutingire haha. Ngai wa mwaro murathima mabata manyu mothe. Ngai wa mwa aromuhingiria o uria ngumwirite mbere twa Ngai waku kiambariria gitagati na kirikiriro. Rathimwo. Amina. Amen. Tumisi. Apostle Job. Ijamba ya Kirinyaga ndina uru. Sunday tutigicemani kairo tunyitirwo tufwe tuothe niguo na turage mundu gwetwo Herode niguo ninya mavira kayore. Hallelujah. Asante sana. On behalf ya timu ino yothe itogoretio ni ahoria na nda mundu gwetwo Sami wa Drama ya kurathime mundu gwetwo Sam Key. Asante sana Nico, thank you very much. Ni wira waku mwega. Borwa base, asante sana. The teacher Mwangi, asante sana. Cameraman, thank you. Ni wira waku mwega. Producer, director, inyothe mwatu matafarire no ikinyane. Tunane muthenya wa Friday o ithaa riri na Sunday ara twagiko hamwe na inywe. Na Sunday onani nga boguthie kuria ACK. Kura witagwo ku. Kuria Mairi kanitha wa Mairi ACK ko tugakorwo cine tugoce Ngai twambararie Ngai na makoretwo na crusade kuma Monday nginya thaa ici next week. Last week twari na road show nene muno ya kanitha wa ACK Murang'a yothe na Sunday niguo final ya igongona yothe gwa andu a Mairi ACK rucine tugacemania tugoce Ngai na tumwambari tumwire ni agirire. Shalom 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 shalom. Kwa
Tikale mwikula ine Ogo amere akune yoru Ikoga iga tugegeleka Itonduga iwa konde mwiya Ende mwiya mabana wajona Idoka kudaina deni Idoka ndirenda marakara Iwamenya tegitiru kukulwadi Inaende wakubaniye Mwathani wakwa ujirithia rive na udire uyuiruneta Uhoro wana Kenya ikwenda kuwa moko-ini maku Iwetuaga mundu muthiku Ndoria kiraigura irgu Yeneo emerithania makwa Inego ukethia na mwiri Ikutungatira na uiguru wakwa Wanyama mwiri yoete Igoro nienda gwika wega Ino mwiri ndukoragwo inya Iriri nĩrĩo ya ndawa ya Ndukanduĩre na marakara Iririkana ciaku nyingĩ Ina wendo rĩa ũhumbagĩra meiya Mwathani wakwa ũnjirithia rĩwe Ina ũnduĩre ũiyũirwo nĩ tha Na unyonie nimenyithia gati Andũrĩ waroria Ũthiũ na kũngĩ Ũguo ndatwĩka Kĩriganĩrwo Gũcoka Wanirikanĩire Kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai Nĩũndirikanĩte Nĩkĩo niĩ ndacoka Kuga nĩ wega Agĩtire rĩtwa gĩgĩta cira Arĩo riri wakwa ũimire Mĩtheko yakwa ĩtĩ andũ ara
Mitheko yakwa gaithira andũ aya Uri gũcoka wanirikanĩre kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo nĩ ndacoka kuga nĩ wega Baba dukana dige Baba dukana dige Baba dukana dige Baba dukana dige Ida dukana dige Baba dukana dige Baba dukana dige Baba dukana dige Dagodaida dukana dige Baba dukana dige Baba dukana dige Dagodaida dukana dige Baba dukana dige Baba dukana dige Dagodaida dukana dige Baba dukana dige Baba dukana dige Dagodaida dukana dige Baba dukana dige Baba dukana dige Dagodaida dukana dige
Kikoa samu damaki Dunia baba wikite Mawe koma kugegania Itikirike aliwe Onduria tikirika Ino sione ni kunyena Ahone guadinaga Ikibira mbudamaki Unia onyena muno Ito etu niri osaga Ahone guadinaga Ikibira mbudamaki Unia onyena muno Ito etu niri osaga Ayer ya que tú quieres que tú Nicolina puedo toda boteo te voy Ayer ya que tú quieres que tú Te duro pune guaco más honorio Te duro pune guaco más honorio Korea, creo que aliro ni tono nace urutai. Kayaro yano ene boca Korea, ni kulina puyo. Luna bote otra moye, kaya ina que tú quieres tú. Ni kulina puyo. Luna bote otra moye, kaya ina que tú quieres tú. Dege tu no kune guaco más honorio, dege tu no kune guaco más honorio. Aruto amarilia mwanani Ibe kwa tire anoito na idonito Bokae oki Aruto amarilia mwanani Ibe kwa tire anoito na idonito Bokae oki Ile mwano maitaigana Maitaigana na tokene rodone Ele atapuda Ile mwano maitaigana Ile maitaigana na tokene rodone Ele atapuda Kameme TV, muthegi wa ruriri. Wirorere ngucanio ino imwe kwa imwe ceceni-inĩ ya Kameme TV, muthegi wa ruriri. Oiga nyambata ni nongombata Oiga jikoro ke nongodie Mikere ungo kararie Mahoya mare makiambelelia Nigebarele agogo daira Kai wakwa ukajigua Demogore Nada kame ya Jesu Ukabadi
himself, and part of his job is deception, deceit, and so it should be, and so it should remain. I don't know. All I point out is the drone has arranged to be fired from Ukraine. It may well be that they got them inside Russia. Frank Ledwidge, unfortunately, we're out of time, but we appreciate, as always, your valuable analysis. Frank, thank you. Have a good weekend. My pleasure. Thank you. Protests are taking place across Spain over football boss Luis Rubiales and his controversial World Cup kiss. Crowds have turned out to condemn Rubiales, who grabbed, you may remember, Spain forward Jenny Hermoso and kissed her after the final. Hermoso says that kiss was not consensual. The Spanish sports court has now opened an investigation into Rubiales. There are calls for him to resign. The Spain men's team head coach has apologized for clapping when Rubiales insisted that he would not step down. Luis de la Fuente said that he made a mistake by doing that and that he deserved to be criticized. I sincerely apologize. People who know me know that the clapping does not represent my values, my way of thinking, or my way of acting in life. I will always be on the side of equality and respect. All right, we want to go now to sports journalist Simra Hunter. She joins me now from Barcelona. It's good to see you. Kind of put this in a big picture for us first. It's been almost 2 weeks since the Women's World Cup final, and we are seeing this controversy in Spain, grow and grow, aren't we? Yes, absolutely, because it has now gone beyond just a kiss. It is now a matter of social justice, many feel. And it has really spurred on the whole Me Too movement. And a lot of women in particular feel as though enough is enough. They reacted to that kiss and see it as a form is directly linked to a law that was put into place last year, which is called Only Yes is Yes. There's still people who do not believe Jenny Hermoso when she says that it's not consensual. And so there are a lot of people who feel as though this is a time to really take a look at society and look at these normalized behaviors and actions and ways of speaking and really try to say, well, the things that have been kind of implanted on us for a very long time since we were born, effectively, the way that it has been so deeply ingrained with us, we have to really take a look at it and say, well, actually, a lot of this stuff isn't okay just because it's how it's always been done. And so you have a really big sort of reaction in terms of now wall-to-wall coverage about this, of course, but really this debate around women and the way that we're treated within society, especially in a context of an abuse of power in the workplace. So it's been very interesting to see how this has been developing. And as you say, it's going strong and it will only continue to do so as well. I suspect now that the news has also come out just in the last hour or two that the courts have decided not to suspend Luis Rubiales, even though he is still, of course, suspended by FIFA. Yeah, maybe if you could explain that to us. The Spain's sport court has opened a case against Rubiales for, and I'm quoting here, serious misconduct. But he won't be suspended because of serious misconduct. Why is that? So in order for him to be suspended, it would have to be considered very serious misconduct. And what is being reported here is that the decision was made based on a law that's been in place since the 90s. There is a new sports law, but because it's not fully developed as of yet and it hasn't fully been put into place, reportedly that's why they've made this decision based on a law from the 90s, which says that it was based on two things, of course, in this particular case. It wasn't just about the kiss, it was also about what he did in the balcony. For anybody who was watching, you may remember where he grabbed himself in a particularly private place. And so what they've said is that based on this law, that lack of decorum is only considered serious misconduct, whereas, however, an abuse of power is considered very serious misconduct. And for that reason, they've opted for the very serious one as it relates to him grabbing his lower regions. And that's why they've ultimately decided that it's only serious misconduct rather than very serious. So because of that, the court below him, the CSD, which is the High Court for Sport in Spain, cannot actually suspend him. However, the Minister for Culture and Sport, Miquel Iceta, has said that they are going to try and ask for a suspension to be put into place
But given this ruling by the TAD, which is the administrative court, the highest court in this particular scenario, they can only suspend him for a maximum, or ban him rather, for a maximum of 2 years. So at this point, that's kind of where we're at. This will definitely continue to roll on and they will continue to investigate. But as of right now, as of today, he cannot be suspended. Sports journalist Semra Hunter joining us tonight from Barcelona. Semra, thank you. Thank you. Well, the day is almost done. The conversation continues online. And remember, whatever happens between now and then, tomorrow is another day. Have a good weekend, everybody. From reading books to cultivating plants, sustainability schools across the state of Tamil Nadu use lessons that go beyond the classroom. The land around me is getting more hot, and when I feel that, I do realize that the climate is changing. Empowering young minds to protect the environment by managing waste and promoting green living. Eco India. Next on DW. This is DW News Live. What's new? We'll tell you. We are happy that we are back home. What's the story? We have it. Getting a visa is more difficult than finding gold, really. What's it to you? They have dreams for here and beyond for their future. In-depth stories and issues that are being discussed across the continent. DW News Africa. In 60 minutes on DW. Here, the sand ate away at it. The rust eats away everything. Never mind, I'll make another sign. Algeria is here, Mauritania is here. The unmarked track we know is this one. The great dream and the grim reality. I have never been to hell, but that's what it must feel like. The Sahara was hell, I swear. What remains? I just want to be free. The House on the Edge of the Sahara, The Last Shelter, starts September 2nd on DW. Change is the only constant, and to keep up with this rapidly changing world, there needs to be constant learning. Hello and welcome, I'm Sadhika Tiwari and you're watching Eco India. Traditional sources of livelihood, ways of life and knowledge are all falling short in the face of climate change, which is creating unprecedented scenarios. And knowledge in all stages of life is the only real hope. Since we are talking about knowledge, what better place to start than a school? I studied in Delhi and environmental sciences were a part of my curriculum. And although I learned quite a lot, all of it was limited to a classroom. But there is a school in Coimbatore which is changing all of this in very interesting ways. What a nice change. Instead of learning in a